kana niguo meguka uguo omothe thiini wa tabarira-ini no tukona kanitha wa Aisiraeli akorino na ngamenyithio Peter wa Gatangania gukorwo hamwe na ithui o hamwe na ndungata itiganite no ithari ria mbere tugatikana muno tukagoca Ngai tukamukumia ni to tukona mutume wa Mungu kana munabii wa Ngai ndanarehe haha gana tuteithia anakorwo akiaria maundu maingi kuria nenda-ini cia YouTube kuria Facebook anarũngania andu rimwe ni aregete kurũngania andu kuria KICC na akiaria uhoro wa ndumiriri andu magikira makunia makihoya ni aregete gututhondekera kesha nene muno mwaka uyu utanambiriria haria OTC mweri 13 ni atuhariririe kesha yari nene muno haria OTC na tukigoca Ngai nake tiungi etego Reverend Maina wa OTC omothe no gutuhingurira tabarira eno na ihoya na atumenyithia tureheire ki no mbere ya maundu mothe ndugikuhiririe wiri arataku makuhiririe thina wa tabarira eno ya kigoco ya Kameme TV muthigi waro ni nani getwo Martin wa Janet a Pastor Tito wa Bethi. Yes Martin, wiki ya kwihana ate my brother? Wiki ya kwa njega muno na ndina thayo. Amen. Ndoka kugoca Ngai. Amina. Tondu kuma ndaciarirwo ri ndari angaria mata oima angimangaria mata moiki no horo ucio ni njokagira muno kumangaria ige umuthi ugutinda utare na mata ati ndigukuhe mata ndoka kumugoca to ni anjikire manene na kunduga na kungitira undu ucio ngi ni ati miguu yothe ya naikio niwe utunangagira ikaga gutukinyira no ukorwo te kwigua no ukorwo wi thabari-ini utehaririirie kwi muguu ungiuka na tondu mwindugu na Ngai agakunangira miguu yothe ya thu ciaku niguo nikiondoka kumugoca no muthe ni nguhe family ya arata kwa pole kuma kuria ndunyu ya muthithi kana muthithi kuria town ni gutigwo ni baba wa ugwitwo Jospat Ngugi Mwangi. Poleni sana. Mekuria arata cia ngimekuria Mebli na muthenya wa Wednesday ni gutukoimagaria muthuri ucio gwitwo Jospat Ngugi Mwangi kuria gugwitwo muthithi ndimahe pole na ndimere Ngai witu nio matuko marerigite baba wanyu na nowe uwi matuko maria onawe we mwene ukarikiria ndugetange ngoro tuhoke Ngai na tulio hau tukahe pole aria othe maracakaya aria tutoi na aria tuwi tukamahe pole sana nijui kuna andu maratwirorera amwe ao matigitwo tukamahe pole kugerera tabarira eno ya kigoco kia muthenya omothe muthuri murata wakwa muno mumemerekia wa guko gwa Kameme kana Media Max Kameme FM aturehagira tabarira ya hwaini etagwo Sajamoka etagwo ki ina Man Simon Man Simon atureha tabarira ya hwaini tabarira njega muno mena kata magaturehera tabarira iturathimaga muno nake Man Simon ni arikitie gutigwo ni baba wao na tugakorwo tukimuhurukia muthenya wa rucio haria Gatundu North na ni tugakorwo tukiumagana na aini na hunjia aratakwa na arata aingi tugakorwo tugicemania kuu nigetha tuhurukie baba wa Man Simon na mucemanio urathie na mbere haria Blue Springs na noho ndakorwo daima na muthenya wa ira ndirario hau aria othe manyitiririe Man Simon Ngai aromeka maundu mega atangathi othe ya Kameme FM akatangathi othe ya Kameme TV aruti othe a Media Max thank you tondu wa kunyitirira murata ucio witu ugwitwo Man Simon aria othe maracakaya twi hamwe na tukamwira poleni sana mwari wa itha witu haha nake tumwendete muno etago Shikiki Mwasi. How are you my sister? I'm good. Wiki ya kwihana atia? Yakwa ni njega muno. Acokeria Ngai witu ngatho. Na mwira ni mwega ngamuhurira tharuti uguo. Ni gukorwo ndina ugima mwega wa mwiri. Amina. Na ti kwagirira ni gwitikirika. Na ni twendagia rangi by the way ndutaga wira wa rangi wa Sorai Paint. Wenda rangi mwega tukore haria guo Kariobangi industry. Industry line. Tukoragwo hau tukore hau tukwenderia rangi mwega rangi wa kirathi kia iguru na Ngai wa mwone gukurathima njitagwo Shikiki Mwasi ni kugeithia my mom haria ari my dad haria ari ndimwendete muno rutai cia high heel mamu wanyu etagwo ate ni wetha mukamugeithia nitha itura rikaigua ni wageithio na ritwa by the way mamu itu etagwo Tanie etagwo Wanjiru etagwo Sarume Wanjiru wa Mwangi baba etagwo Maina nake mzae etagwo Peter Mwangi mzae ni muciari waku
Ni baba wanyu. Makai ha kiki. Ne generation ne baba. Ne ngumugeithie Emiru. Nitukwendete muno. Na nĩnjũĩ ũmũthĩ mami na baba nĩ makenete kaũndũ twamekĩra kega. Nĩ mekwo wega nĩ Ngai. Nĩ mekwo wega nĩ Ngai nĩ irathimo. Ũgĩciara rĩ tiugo twakiugire. Sawa sawa. Ngai. Thank you. Ngai omoro mũrathima. Amina. Okay. Aya, mwana wa nyũkwa nake arĩ o haha tũmũigua nake wiki yake koretwo hana atĩa mũndũ wĩtwo Royce Mwangi. Yes. Nawe kũhana atĩa my sister? Wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega mũno. Yes. Shikikimas nĩ angenagia. Ũndare. Na ndikwenda wĩigua Shikikimas agwĩta mzae. Ũndahoragia mwaki. Nahoragia mwaki. Ndarĩ itherũ. Na maikare mĩtambo-inĩ mũno nĩtũmendete sana. Na nĩtũkire nĩgetha tũgoce Ngai. Tondũ gũkĩra wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũinaga tũkaiga ti kwagĩrĩra. Na tũkũina ũmũthĩ kaĩ tũtakaina rũciũ. Tondũ nĩ ũtuginatha Ngai witũ atũkinyĩrĩirie. Nĩngwenda kwĩra cũcũ wa Embu aikare hau mũtambo-inĩ. Cũcũ wa kũrĩa Banana, cũcũ wa Ngina aikare hau mũtambo-inĩ. Tata itũ, mama itũ, mũikare hau mũthĩ nĩ manjĩrire ndĩma big up. Mũikare hau mĩtambo-inĩ tũgoce Ngai witũ. Wow. Yes. Thank you Apostle Job. Yes, Martin. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Karibu sana my brother. Ngai we mwega kũrathima. Amina. Na niĩ rĩ ndatumwo kuma kũrĩa Mwea. He mũndũ wa ndũma. Mwea. Nderongoria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩ warĩa mũtu wĩtagwo Amila. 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 No nyende kũrĩa. Mũtu wa ngima. Nĩndĩraigua nĩũiguĩte CEO wĩtagwo wa Mbũgũrĩ athondekaga mũtu wa Amila na mũtu ũcamaga ta iria na mũtu ũcamaga ta karia mũtu mwega wĩ gacukari keha manjĩra atĩrĩrĩ nĩmekwenda wĩkinyie o kũu nĩgetha kamũtu kau rĩ tuone ũrĩa gũgakinyia haha ndwara kamũtu ka Amila nĩgetha ndĩgakinyie gwa kameme CEO wa Mbũgũrĩ nĩ agũtegeire mũno na mĩtambo-inĩ CEO wa Mbũgũ Ngai arokũrathima atĩ mũtu wake wa wĩta atĩa Amila mũtu ũrĩa njiguaga mũthaka takĩ mũtu wa ngima mũtu mũthaka wa ngima mũtu ũhũnagia mũndũ wega reke ngwĩre rĩu wa Mbũgũ na mũtumia wake rĩ nĩtũkũrehe haha baraigire nĩmekwenda gũkuona nĩgetha Amila rĩ yũke haha ũmĩtware handũ hangĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ baba na maitũ rĩ egwĩtwo atĩa Johana Miano Senior rĩ baba na maitũ me mĩtambo-inĩ thank you maranjĩra ngũririkanie ũrĩa wĩkaga mweri 29 Sunday mweri 29 twatigia Sunday anga ĩmwe igĩrĩ tu nĩ igĩrĩ rĩu mami nĩ arahikio nĩ baba arahikio rĩngĩ na mũthenya ũcio baba nĩ agaitĩrĩrio maguta hau nĩ hega gũkũra Kĩrĩnyaga kĩrũgũ harĩa kanitha-inĩ gwĩtagwo kĩa Wakara na Archbishop Tito nĩ ũkaruta igongona rĩu Archbishop Tito ngakorwo kũu no ti ũyũ ũyũ nĩ kĩrĩ ũyũ nĩ Pastor Tito rĩu kwĩna Archbishop Tito rĩu na athuri othe a kanitha wa African Mission othe magakorwo kuo magakorwo kũu na nĩ ngoka Sunday yo by the way rĩu andũ othe nĩ magwetereire nĩngenda kuona athuri acio athuri makoragwo na nderu cio cia ũkũrinũ mwega athuri athingu arĩa matũhoyagĩra tũgakena rĩu baba nĩ akũhoire mũno erogocwo na akahoera timu ĩno mũno nĩgetha mũthenya ũcio rĩ akamuona na njĩrire atĩ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Kĩkĩmwaci Kĩkĩmwaci ekũmwĩtaga Kĩkĩmwaci nĩwe ndarangĩhota kuuga ciugo ciwega Kĩkĩmwaci mũthenya ũcio nĩ angĩenda kũmũmenya wega atĩ amenye rĩtwa rĩu ũrĩa riugĩte kaba twari na producer amenye mũthenya ũcio wa Sunday ũrĩa agekana na mũthenya wa Sunday mũthenya ũcio akamenya ũrĩa agekana na Jose Ngai akũike Marikantori Babadadi mwĩrari buno nĩ ũndũ wa Jehova Rinai nĩ ũndũ wa 29 nĩ ũndũ wa kũrĩa ũguo macambĩki aitũ rĩ nĩ matweterere 29 nĩguo Sunday ya 29 nĩ wega tũgacerekee baba nĩ tũgakena tũgagũtwara my brother thank you wow Wakameme TV mũthĩgi wa on behalf ya timu yothe mũndũ gwĩtwo gũthandara ma brother no tige gũtinda ũgĩthirũka gatĩ-inĩ hau wega ũguo gũthandara ma wega yes tũkĩigua ũrĩa hana gũtha rĩngĩ yes asante etagwo Sami Wandarama na Sami Wandarama nĩ egũka haha acokie ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũsupportire mũthenya wa Friday ũguo ũrona Sami hana ena mũrimũ ũramũthĩnia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ena nyamũ ĩtũmĩtaga ĩretwo ngoita na nĩ mũĩ ngoita ĩthiĩ na mbere na kũnyua ũramuona maitho make nĩ matungu athiĩ na mbere na gũcekeha handũ akorwo mũnene nĩ kũnyiha aranyiha onaona gĩtheka ũguo mũrimũ ũcio enaguo wĩ stage 2 no gĩcinya stage 3 ũguo mũrona ahana nĩ ũgwati mũnene mũno
na arĩa mamũsupportie mũthenya wa Friday nĩ egũka haha acokie ngatho, na mũthĩ we ũtamũsupportire ũtahotire nĩ egũka haha na nĩ ekwĩyaria aheana namba yake ya thimũ mũrimũ ũcio, na hihi ũkona na ciringi mwaka na igĩrĩ korwo agĩthondekwo wiki ĩno ĩngĩ, na nĩ njũĩ rĩu nĩ egũkorwo mwega wiki ĩno ĩngĩ kiuge thirikĩrĩre tondũ wa Mwathani. Thank you very much. Mũndũ wĩtwo Samki. Aya, asante. Mũndũ wĩtwo Mbũrũ wa Mbĩci. Asante sana. Ona mũndũ wĩtwo baba yao. Asante sana. Wow, thank you very much. Umuthi ndakorwo ndamwona tukuhingũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na ngona andũ arĩa matũnyitĩtie ũgeni, mũndũ gwĩtwo Paulo wa kuma kũrĩa Kirinyaga, ũngeithĩrie Bishop Maina, asante sana. Martin wa Janet hapa Keno, tuko tune sana, na njokerie aikari ya Keno arĩa twarĩkĩrĩrie crusade rarene mũno hau Keno na kaitha wa ACK Akisiriko the ICK. Ngairo mũrathima na mwĩke maũndũ mega matongoretio nĩ Bishop Julius wa kũrĩa Murang'a Diocese. Thank you very much. Mũndũ wĩtwo mũndũ wĩtwo Kamawara net wakia tuko tune sana. He mũthuri mũrata wakwa mũno my brother mũrũteanĩte mũno etagwo Sami wa Tos Motors. Thank you my brother, na ũngeithĩrie athuri acio mwena wa hau ũguo, na ũngeithĩrie arĩa othe mwĩ hau ũguo mũgĩtwĩrorera, na ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Mso Sofia hau ũguo, no mwĩre cũcũ wao ndamũgeithia nĩ nĩ tatabarĩra ĩno mũno matwĩrorire mũno harĩa mũrĩ mũhurũkĩte. Thank you. Mũndũ wĩtwo Reverend Aris, asante sana. Mũndũ wĩtwo Perez Mũkũrino wakita tuko tune sana. Martin wa Janet, mũndũ wĩtwo David Gojiri kũrĩa Jafinĩ unangoja kĩgoco sana. Thank you. Mũndũ wĩtwo Senior Pastor Joyce Fundi ũgakĩnjĩra Martin wa Janet tuko tune sana. Acio othe nĩ ma register thaici. Ben Captain ũgakĩnjĩra tunangoja kĩgoco, na Reverend Maina wa OTC tunamgoja. Ngura wa Thika, we nĩ tũkwendete wĩ shabiki witũ, kaĩro kũrathima na gwĩke maũndũ mega. Pastor kama wa KAG, asante sana nĩ tondũ wa gũtũrũgamĩrĩra kũrĩa kanitha ciothe cia KAG hau ũguo, kaĩro mũrathima. Taikarai oro hau nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Jehova. No mbere ya tũinĩte nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ, reke tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa gũtũhingũrĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ coke tũmenyithie ndũmĩrĩri ĩrĩa yatũrehera ithaa rĩrĩ rĩa mbere, tondũ ithaa rĩrĩ rĩa mbere tũkorwo nake, ithaa rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ tũkorwo na kanitha wa Israeli, tũrĩkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ nĩ kĩgoco kĩnene mũno gĩa kanitha wa Israeli. Israeli sidonyo, Israeli sidonyo, mwathiĩ kũmũhunjia mũratia twendane. Israeli sidonyo, rĩu ikara hau ũmũthĩ nĩ Israeli sidonyo. No mbere ya ũguo mũtumishi wa Mungu gwĩtwo Reverend Maina wa OTC. Karibu sana my brother, kuhana atia? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Asante. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno korwo ithaa rĩrĩ wĩ hamwe na ithuĩ, nĩguo na nĩ tondũ wĩ mũtume wa Mungu ngakũhe ihinda rĩrĩ no tũhingũrĩre na ihoya, no geithie mashabiki maku mothe, no mamenyithie atĩrĩrĩ message ĩrĩa woka nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo ĩrĩkũ? Thengio mũno Martin. Asante. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Mbere njuge nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na hunjagia kiugo kĩa Ngai ndĩ mũhonoku. Amen. Njoke ngeithie mũthikĩrĩria wothe wa Kameme, arĩa othe matwĩroragĩra, meroragĩra kĩgoco gĩkĩ, njuge Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Njoke ngeithie mũtumia wakwa wĩtagwo Esther, nyenda mũno, ageithĩke arĩ o harĩa arĩ, nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera, na twana twakwa Mũthoni, Anastasia, Naomi na Martha, na acio angĩ othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩyo mũgeithĩke. Njoke ngeithie kanitha wothe wa Born Again, harĩa othe marĩ, awa Gĩcamba, Mama Mbũgua, othe kĩnjumũra na chairman wa kanitha James Boy. Mutumia ũcio ta wa Gĩcamba rĩ, mutumia nyendete mũno, nĩguo mutumia mũrathime, mutumia mwega mũno, ena mĩaka mĩingĩ no nĩ arũgamagĩrĩra kanitha wa Ngai. Nĩguo. Asante. Na secretary wa kanitha njĩra ngũgeithie mũno ndakinya. Ngaithĩka. Etagwo Rahabu wa Njirũ. Asante. Ngwenda tũhoe nĩgetha coke tũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani aheanĩte, tondũ twanakorwo tũkĩheana ndũmĩrĩri gũkũ na nĩ tũrona ndũmĩrĩri rĩu nĩ hingĩte. Koguo na arĩa rĩu manatũhũra rĩu nĩ mamenyete Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ aragia. Koguo ngwenda tũhoe nĩgetha coke twarie kiugo kĩa Ngai, tondũ nyũmba nĩ tharũku no nĩ tũrenda kwarahũrĩra mũndũ nĩgetha ĩgĩcokererio. Rekei twambe tũhoe. Amina. Jehova Ngai ithe Mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe,
tugugutia baba na nitugukwambararia ni tondu wa gwitikira gutuhe kanya gaka nigetha mwathani tukugoce na twambararie ritwa riaku ona tuigue kiugo giaku kiria wikirite thiini wakwa ona ndumiriri ire mwathani wana nduma nginyeria andu a bururi wa Kenya. Mwathani nitwaiga ni wega ritwa riaku rirogoco ni gutuonera kanya riu Jesu kiongona kia matu-ini ni ingikuhoya baba kigoco kiria giguthi na mbere mwathani gituike kirathimo kuri andu aku baba kiugo kiria kingiario gituike kirathimo na tondu we wi Ngai mwega na wi mwihokeku ndiramenya ari othe ithe witu gututhikiriria ona matwirorere tukiuga ni kurikiriria mwathani ni njui ni kugaithiria o mundu kirathimo giake. Rathima bururi witu twike maundu mega ihinda riri kwina moritu maingi ihinda riri kwagite uiguano mwathani ni twakuhoya itikira kuhoreria bururi witu nigetha ugie na thayo ni tondu we wi Ngai. Ona aria matwiroragira me mabururi ma nanja mwathani angi mehatikaini cia mithemba itiganite ithe witu uromateithia uromekaga maundu mega no monagire kihoto kiao tondu mathire guthukuma ndukanareke makainuka matari na tondu we wi Ngai mwega tugitiganirie hariwe twini gutwariria kuma kiambiriria gwata kirikiro ni tondu we wi Ngai na ni utugine umete kuri we Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani tu twahoya ona twetikia. Amina. Message iria waturehera ni weriku? Message ira twina muthenya wa umuthi ni ya kwarahuriro. Kwarahurirwo. Aha. To mundu urarahuriro ni kuga ni mundu wateire ikinya. Okay. Mundu worire njira. Okay. Mundu wathire bururi muna. Okay. Agitiga tharia nyumba. Okay. Na riu mundu angigithie bururi mugeniri na ni watigire wa tharia nyumba ri ugucoka ku. Na tondu ri ni twagite gwa gucoka ri no kinya tumiake. Nyumba ni tharuku. Ni tharuku. Haya. No kinya tukimiake. Oka na message hiyo atia. Iyo ni twina muthenya wa umuthi. Na ni turahoera mabururi. He mabururi meri mararwa. Na mwathani aromateithia. Niguo. Bururi twendete muno witagwo Israel. Bururi ucio ni mwe witanagio na andu a Ngai. Niguo. Ni turahoya muno. Naguo bururi ucio urehete mbare yo. Apostle Job. Ni njui no kono raumenya. Tondu ndienda nginya kugweta. Uretwo Palestine. Ate Palestine. Bururi ucio wina roho muru muno. Wina ngoma. Palestine ni gubatara na ni guthoria. Ni guthoria. Na Israeli ni bururi wa Ngai. Bururi wa Ngai. Na nikyo Muisraeli aroka umuthi. Bururi wa thayo. Nego ka kumwira niki. Makauthoria. Na Israeli ri. Israeli matihotagwo. Matakihota. Naona uria monete. Israeli matihotagwo. No tutirahoya ati tukenerere ati mwena munene guo urarwa muno. Ni tondu kwina andu marakua. Tukuhoya mwathani uria uhonanagia. Mwathani uria uninaga bara. Mwathani uria uhenaga thayo. Na naigua Gaza. Gaza merirwo atiriri. Gaza. Mathame bururi ucio fiu. Na Israeli ni kumahura. Mathame kou. Ni tondu bururi ucio nduri itheru. Ni kunyatanya hwei. Israeli matihotekaga. Israeli tutire itheru ithuĩ. Israeli matire itheru. Na Israeli ni gubanga wira. Israeli ni gubanga. Na nikio muthe Israeli niyo meguku. Riu agatanga ri. Uhoro ucio ni agutuhe wega. Ni agututariria. One bururi wao mararwa. Ni megutwira. Ni megutwira makinyetie baraha. No ni ati kigongona ni gikumaririria. Ona bururi uyu witu bururi uyu witu turahoya thayo, turahoya wendo, turahoya wiguano. Na kigongona kiria kiambitwo thiini wa bururi witu wa Kenya gitwariririe. Ona wewe hau ukigongona kiria wambite muturire-ini waku gikwariririe. Mutumia uyu ni njui ni wambire kigongona gia gwaku mucii kirokwaririria. Muthuri uyu ni wambire kigongona gia gwaku mucii kirokwaririria. Mucii waku, wira waku, bururi uyu witu wa Kenya, ona atongoria aitu ona riu marathi kwaraniria miena na miena nigetha tugie na thayo, nigetha tukorwo tuhurukite turelaxite. Mwathani witu atuhe thayo. Ona uguo kurerwo kwina El Nino. Mbura ya El Nino ona yoka ri kigongona gitwariririe. Gutire mundu no mogukua. Ana gutire tukuigua ati county na ati ni yakuo ni mai ati kwina andu makua. Kigongona ni gikwaririria bururi uyu na kigongona ni gikurugama. Na hamwe na ithuothe tuge ati kigongona gitwariririe kiria twekirire thiini wa ngoi-ini citu. Tuine nyimbo igire nake Reverend Maina wa OTC athi na mbere na message iria atwira muthenya wa umuthi. Nayo twende sasa.
kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona kigongona gĩgũtongoirie kĩndũ gĩoteka nĩ thũ ciaku ciriũkaga na njĩra ĩmwe kigongona gĩgakwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria tũtitũmwona ta tũgwĩte kigongona nĩ gũkwarĩrĩria mĩciĩ itũ muona ta thirĩte kigongona nĩ gũkwarĩrĩria arutwo wĩra wona ta wathira kigongona nĩ gũkwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria mũtongoria watongoria andũ wega kigongona nĩ gũkwarĩrĩria mũhunjia wahunjia andũ mahonoke kigongona nĩ gũkwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona tũtitũmwona ta tũgwĩte kigongona nĩ gũtwarĩrĩria mĩciĩ itũ muona ta thirĩte kigongona nĩ gũtwarĩrĩria arutwo wĩra wona ta wathira kigongona nĩ gũtwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria mũtongoria watongoria andũ wega kigongona nĩ gũkwarĩrĩria mũhunjia wahunjia andũ mahonoke kigongona nĩ gũkwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria Jehova mĩciĩ itũ muona ta thirĩte kigongona nĩ gũtwarĩrĩria wene wa itũ mwathirĩte kigongona nĩ gũtwarĩrĩria kigongona njarĩrĩria kigongona njarĩrĩria
jaine cia kunguka na rwembo nako kanwa gakwa kaihwira rwembo. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana. Thank you. Jaine cia kumwathani. Togo kanarwemo. Joka togo kumie. Tokwa baralie. Tokwera no wagereire. Tondu wa wingai. Watu dhirikamata. Asante sana. Mudogo tuo Pastor Mushai na muona ndani ya nyumba Kefa Kinyozi na kuona Joy Rimiano na kuona sana une brother ya Job. Asante sana Bishop Samuel kuma Korea saba na kuona sana wakiuga kesa ni jaga muno twimitaboine muno guku Muranga tukigoca na tukiambararia Ngai. Thengio Susani Mumbiga irokurathima wikuria Bahati Nairobi wakija kigongona kirokwaririria. Reverend Mushoku tunakupenda sana ati haleluya Juja ukajira Ngaithiria Reverend Maina wa OTC. Thank you Pastor Kenyatta wakija na your wife muko mitamboni sana. He shosho witago Josephine Muthoni mitamboine muno kuria Muranga Karunge kuria Muranga Karunge mundu wito Josephine kana Sophia Muthoni kuria Muranga Karunge mitamboine muno shosho ndatumirwo message yo ni mwari wake witago Mso kana Muthoni. Asante sana na andu me mitambo-ini aingi muno kuria nenda-ini ndiona twina andu ngiri na ngiri arama twirorera na hatiri undu ungi no guthi na mbere na kwambara rito ria Jehova kumunengera irio ciake. Na umuthi twina Reverend Maina wa OTC ani akorwa tuhingurira na twira message iria arathi nayo thini wa tabarira-ini no. Karibu sana Reverend Maina wa OTC. Asante sana. Andu me mitambo-ini muno ni undu wa gukwenda neguo ni tondu wi umwe waria waragia utekwitigira ndumiriri umiheana gutegwitigira neguo ati nyumba ni ciikite atia. Nyumba ni tharuku rira batara icokererio Ngai arotuma cicokanirire guo riu tukwenda guthikiriria nyumba tharukite na njira hana atia. Okay, thank you muno Martin. Ngai akurathimira gwike maundu mega. Amen. Na no wageithia muthuri wiho witagwo Gicamba wa GK. Gicamba wa GK. Athiara GK. Ucio muthuri murata wakwa muno. Ni family ya wa Gicamba. Ucio ndari itheru. Ndageithika muthuri murata. Na Ngai ajira ngugeithie. Asante. Haya, thank you muno Martin. Ndenda nigetha Tito nawe uhumburagiria Biblia hau thiini wa ibuku ria Atiriri bururi. Atiriri. Hau 3:1. Nigetha tondu maundu maria ndenda kwaria muthenya wa umuthi ti maria tumenyerete kuhunjia kanitha-ini maria tumenyerete kuigua tondu kanitha-ini ni twamenyerire o kwiraga andu marathimo no tukaga kwira andu matige mehia. Okay. Na ni kuri kirathimo kingiuka na kiage gutura. Okay. Ni tondu kirathimo kiu gitiumite haria kiagiriire no riria riothe ugutura uheo kirathimo ni kiria kiumanite na kuri Ngai kana onengerwo kindu ni Ngai endete undu ucio ni utumaga witurire na gikeno no geturira na thayu. One riu ni hoka wega. Thank you muno. Amina. Riu ndikio ndenda tuone uhoro wa ciana cia Isiraeli na no wacio muraiga ati kuria kurarwo na ithe tukirio ciana cia Isiraeli no ngikona hindi yothe kwagia bara ugikona hindi yothe kwagia mathina ukamenya ni kuri handu turanitwo na Ngai. Ibuku ni ririku? Ni Atiriri bururi 3 kurutie 1. No coke umenye Martin
Hindi ria turari kurekeria ICC kuhoya na makunia maandamano mari ma mweri 7 twire wa 7 na ithu tugika mahoya mweri 8 wa 7 na Ngai akinjira njire andu maandamano ni meguthira ano ni marathirire magithira wewe ukire mundu riu ara matetikagia Maina ni aragirio ri ni metikie riu no guo nie ni njitikitie wari hau na nikio ngurehaga haha tondu ndumiriri ri ukuretwo ukiaria niguo ni hingite nyingi ni hingite na maandamano magithira na Ngai akiuga twike uria kwagiriire uria augite gwiko tondu ona twaga gwika uguo ni gukugia maundu mangi maritu gukira maandamano koguo Ngai ahororetie nigetha one kana ni tugwathika Martin ni nguririkana ukinjita ha 2020 na 2021 na hindi iyo ni ndariraga muno na andu makanjita Maina wa maithori Maina wa kurira na angi makanjita wa makunia na Facebook ngarumo muno gutinda gokirira ngina Facebook no ndiariraga ni kuhuro ni kwaria ndumiriri ni kuheana ndumiriri staranyitikana na kuona maundu maria megukora bururi na ngakenera Ngai tondu maundu maria ndaragia 2021 guko guo kinya 2023 ni monekanite tondu nie ni nderire andu matige kuruma muthamaki tondu ni kuri hindi goka mamubatare na ngimera ni Ngai uranjariria ngimera Ngai araiga mutige kuruma mundu ucio tondu tiwe wina thina na bururi ni Ngai urakarire bururi na Ngai akinjira njire andu ona mwarega gwitikia ona utongoria uria ungi ugoka mugetikia na mathina maria magakorwo kuo tugugakorwo na thina munene gukira uria wikuo na andu ni meyoneire na riu ngakena muno Martin tondu maundu maria nderaga atongoria aitu matige kuruma muthamaki uria wari kuo ngimera ni magoka kumwetha tondu kiria Ngai ekirite thiini wao riu ni ndamerire ni magakimenya na nikio maramwetha tondu kiria gi thiini wake ni kindu kinene na ni kindu kingihonia bururi ni kindu kingirehe ngwataniro nene muno koguo andu metikire kuigua mugambo wa Ngai amina ona aria marenda kumwetha ona kumwetha ona mungiaraniria mutagika uria Ngai augite na no nie heto kihonia ndimwire uria mugwika oni twire baba itu no nie heto kihonia gotange twira tu o riria ndathiururuka ngiraga andu kwina uru uroka thi yothe makona tari Maina tari yundu ciake uru ndwagire guka na riu reke ngwire tondu ndumiriri ya muthamaki ndungianirira haha na muthamaki uria wari kuo ndungianirira haha na munini wake ndungianirira haha ndienda kumera atiriri manjethe ndimahe kihonia gia bururi hau no wakinya ndumiriri no ni ndina kihonia gia bururi atiriri ni cigana ithatu kurutie mwe ketoigwe thiini wa atiriri bururi ithatu twanjiririe muhari wa mbere ikugo na riri ici ni cio nduriri iria Jehova atigire kuo niguo ageragie Aisiraeli nacio o acio matamenyete uhoro wothe wa bara iria cia Kanani naguo undu ucio wekirwo uguo muno ni undu wa njiarwa icio cia Isiraeli kiumbe iria ciakorirwo itoi ona hanini uhoro wa kurwa bara nigetha irutwo uhoro waguo na cio nduriri icio nicio ici ni athani aria atano a Filisti ona a Kanani othe ona Zidoni ona a Hivi aria maturaga kirima kia Lebanoni kuu kirima-ini kia Baali Herolimoni o nginya itonyero-ini ria Hamathu one bokinyi hau Biblia yatwariria wega uhoro wa ciana cia Isiraeli na ici ni ciana iria ciakinyire tondu maithe matiakinyire no marikia gukinya ri andu aria mari Kanani ni mamenyerete kurwa bara na ni moe bara uria irwago no ciana ici ciarikia gukinya kuo ri Ngai ndaingatite kabira iria ciothe nduriri iria ciothe ndacingatite ni atigitie nduriri imwe akaingata imwe no thina uria wari hori ni ukorwo ciana cia Isiraeli ona makinya Kanani ni matigeirio andu aguikara makimamakagia hindi ciothe na matigeirwo nduriri kiugo kia Ngai gigaturuta wega gikaiga andu acio maigitwo hau ni tondu wa ciana cia Isiraeli hindi iria maima njira-ini ya Ngai ikamamakia hindi iria magarara watho wa Ngai makamakio
na watu acio rĩrĩa makinyire Kanani ona matarĩtwo nĩ Ngai ona monete ũrĩa megwĩka no ũrĩa magĩrĩirwo gũikara na ũthingu wona makinya kuo makĩrega watho wa Ngai. Na kĩrĩa kĩna thĩna kĩrĩa kĩritũhĩire bũrũri nĩ tondũ andũ matirenda gwĩka ũrĩa Ngai arenda, andũ marenda gwĩka ũrĩa marenda, na nĩkĩo bũrũri ũraritũha. Andũ aya makinya Kanani magĩka maũndũ marĩ moru, kinya kũndũ mahoithirio mĩhianano, kinya kũndũ mahikirie atumia a ndũrĩrĩ, makĩhikia airĩtu a ciana icio, magĩtukana othe makĩhana tarĩ ndũrĩrĩ, na Ngai nĩamakanĩtie. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna nĩ atĩ marĩkia kũhikania nake Ngai akĩmeherera. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩranyarira bũrũri witũ, kũrathimwo nĩ tũkũrathimwo, na kĩrĩa gĩothe tũrenda Ngai enakĩo na nĩeharĩirie gũtũhe. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ mũndũ ũrĩa ũkũheo nũ, tondũ rĩrĩa Ngai oka nĩgetha kũrathime agakora nĩ wahikirie maheni, agakora nĩ wahikirie mũcene, agakora nĩ wahikirie irumi. Tũkĩruma mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, tũĩ nĩ gũkũgĩa kĩhonia, tũkĩhikia maũndũ ma maheni, tũkĩmũnyararithia, tũkĩmũrumithia, twĩcirĩtie arĩa magoka nĩ gũkagĩa thayũ. Namo marakara ma Ngai makuma hĩndĩ ĩyo matirĩ marahorahorera bũrũri, na matinire kengwĩre ndamwĩrire atĩrĩrĩ 2019 Ngai araiga thĩna ũrĩa ũgũkorwo kuo. Inyuĩ mũrona ta wĩ mũhũthũ, na ti mũthamaki ũrĩa warĩ kuo wĩna thĩna, ona ti ũyũ wĩ kuo wĩna thĩna. Ngai araiga nĩ ekũrehe maũndũ maritũ, Ngai araiga nĩ egũtũherithia. Na reke ngwĩre Martin, twaga kũhoya tũgateithĩka mũthamaki-inĩ wa mũgwanja, twaga mahoya na heanaga ũhoro andũ makarigwo Maina arauga atĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio makoragwo kũu irĩma-inĩ-rĩ, andũ acio mahinyagĩrĩria ciana cia Isiraeli-rĩ, kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ mamahinyĩrĩirie magatonya kuma riumĩrĩro kinya rĩingĩrĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtonyetwo na thĩinĩ tũkahurunjũka, tũtirĩ na njĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aya mũranjigua, na nĩ wega tondũ ndĩraria na Gĩkũyũ, na nĩkĩo Martin ũtainaga na Kĩnjaruo, kĩrĩa kĩraiguĩkana, na nĩkĩo kwĩna andũ angĩ mainaga Kĩnjaruo ndũrĩ ũrameta, tondũ acio nĩ a Kĩnjaruo, nĩ marĩ TV iria mainaga Kĩnjaruo, acio nĩ a kabira ĩyo. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, twarĩrie kabira mũthenya wa ũmũthĩ, twarĩrie andũ aitũ, rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ twahikirie kĩndũ gĩtagwo rũmena, nĩ twahikirie kĩndũ gĩtagwo ũiru. Tũtikenda kuona mũndũ witũ Ngai akĩmwambararia, tũtikenda kuona mũndũ witũ agĩte na ngumo, tũtikenda kuona mũndũ witũ aikarĩire gĩtĩ na thayũ, no kũrĩgia andũ mekwarahũka. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maroka, na Martin niĩ ndihithaga, na niĩ njaragia ndĩ Reverend Maina, na njaragia ũrĩa Ngai anjarĩirie. Ngaiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa Martin mathũkirie thirikari ĩrĩa yarĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, no megũthũkia ĩno. Na andũ acio reke ngwĩre, kĩboko kĩrĩa Ngai amũigĩire nĩ kĩnene mũno, nĩ mũkũrũa mũno, nĩ mũkũmenana mũno. No thiĩ ũrore 2020 kana ũhoro nĩ ndaheanĩte, nĩ kũrĩ na thĩna mũnene mũno, kwĩna moritũ maingĩ mũno mekũmũkora, kinya hĩndĩ ĩrĩa mũgwĩtĩkĩra muone mehia manyu nĩgetha Ngai amũrekere. Ona korwo twaneo mbia na twĩkĩrĩrwo mbia makunia-inĩ, ona twĩke atĩa bũrũri ndũngĩgĩa na thayũ tũtangĩona mehia marĩa twĩhĩtie, marĩa twĩhanĩtie, marĩa tweheirie mũthamaki. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndaigire nĩ mũgathi kũmwetha. Ũmũthĩ ũyũ ndĩraigua social media nĩ tũrenda gwetha mũthamaki, no nĩ atĩrĩrĩ, ona mũngĩmwetha mwage gwĩka ũrĩa Ngai augĩte, wĩra ũcio wothe nĩ wa tũhũ. Ũkai ndĩmũhe kĩhonia tondũ nĩ njũĩ harĩa kĩrĩ, no nĩ Ngai erĩte ndĩmwĩre. Andũ aya makinya Kanani, bũrũri warĩ mwega, bũrũri warĩ wa nyama, iria na ũkĩ, handũ ha meke ũrĩa Ngai amathĩte, no ũrĩa Ngai endaga, magĩka maũndũ marĩa makanĩtio nĩ Ngai. Bibilia ĩtũrutaga wega, mũthamaki ndorotagwo, mũthamaki ndarumagwo, koguo mehia makũruma mũthamaki no maratũma tũrĩa thĩna.
leo bururi uyu hana ta wina corona party ta okay corona party 2 party 2 ino ni njuru ukirerera riku tutiramenya noguo ndamwiraga no indo kuongerereka na rekei ndemwire kwina moritu menjira na ni manene andu akai na re muthikagiriria aria moiguaga ndumiriri heanaga utuku na muthenya thio cokere ndumiriri ria njaritie wone maundu maria maroka na maundu maria mekikite no ni atiriri ona kuhana uguo Martin ngakena tondu Ngai ni atuhete kihonia andu no maregire kihonia na nie ngwiraga ndiheanaga ndumiriri ngietha ngumo kana ngietha tiheo mbia aca nie nyendaga kwaria uhoro wa Ngai nigetha twathike wona twektekera gwatheka nake Ngai atuhonie andu acio a Isiraeli hindi iria maregire gwikoria Ngai amathite mahinyiririo miaka 8 Martin miaka 8 marega kuigwa uge wa Jehova mahinyiririo ri makihinyiririo magicoka makiona mahitia mao magikaira Ngai makaira Ngai ri makiarahuriro mundu wetago Ehudi eni nare wa guoko gwa kimotho ati ari wa guoko gwa kimotho ta Uhuru wa Kenyatta ni atirenda kuga eni ati mundu ucio marahuriirwe etagwo atia Ehudi eni ati nare wa guoko ari wa guoko gwa kimotho kwandika eni andika na giki eni narahurirwo ni Ngai hindi iria mehirie muno makiona mehia mao Ngai akimaiguira tha akimarahurira mutongoria wa guoko gwa kimotho Biblia twiraga wega nake akiunganithia Isiraeli othe akimera atiriri na hane uhageire thina na mathina maria makorire thirikari ria yari kuo no mamegukora ino iku na maria marakora ino iku ni moru reke ngwire we tia gutumakia muno tikumumakia twagitutishe reke ira mabe manyitane ni makageithania ni kuragio uhiki tigo ore wari kwa Uhuru nocio riu kwina uhiki ungi na ni uroka na uraima mahatha na ndienda kuga atiriri no andu monaga ngiario ro uguo makarigo maina ugaga atia ni njui ni mugoka kundirikana ona atongoria ria nyandikagira message no mugoka kuririkana andu aya makiarahuriro muthamaki makiarahuriro mutongoria wari wa guoko gwa kimotho nake akimenya atiriri mundu uyu ri ni agigiririe bururi ugie na thayu akiuga atiriri tondu mundu no maandamano arekithia ri na andu ni marakua ri na bururi ni wagire thayu ri Ehudi uyu akira Isiraeli atiriri nitungania igoti tutwarire mundu uria nigetha ahorere Uhuru ndethaga Raila ni tondu ari na thina ni kuononire bururi ni uguthira ndangihota gutongoria mundu ucio agikaga maandamano akiungania Isiraeli makioya igoti magethie makimutwarira riria atwarirwo igoti akihorera ahorera naguo bururi ukigia na thayu na kire kina thina ni andu aria makararirie na andu aria marakarire tondu aria mundu uyu wa kimotho ethire igoti agethie kuhoreria mundu uria wikaga maandamano kiu nikio kiageire thina na riu muthenya wa umuthi nowe woeto nigetha ahorerio maandamano mahorere nigetha bururi ugie na thayu no ni atiriri ni turoka hau hangi tuguka hau hangi etagwo Reverend Maina wa OTC uhoro no wa wigua nike turugeitha na ndagika igiri ndagika cio hatigarite nigetha tunywe tumae nigetha ukiarikiririe uhoro uyu atuheaga mundu to Reverend Maina wa OTC maundu maria njiguaga akiaria mamwe mundu to Apostle Pastor Tito na Apostle Job ni maundu ndwiritie ngona one mundu rabatara kurorwo na njira nene muno tondu mamwe ni mahingu twakorio na mahoya kwa KICC akihoya akiwa maandamano ni meguthira muthenya mutukirurugania andu kuria OTC akiriha Kameme TV ikimemerekia imwe kwa imwe andu makigocana kuhoya na akiuga ni gugia thayo mundu uyu arakoretwo akirura Murang'a agathi na nishani akiamanagira tukero ndiramba kumurora ni ndaikiria miaka igana no itekumwita media
taga kona daga kirehe maundu haha riu ningi anene mambirie kuraramika no maundu maria ngoretwo ngigua Maina wa OTC akiaria mau ni maundu twabatara kuhoya ni tondu mamwe tukoretwo tukimaigua ndirenda tuthie break my producer my director na ni tukurequestite kaundu kana Friday ni twari na request ya my brother twinake ha muhuri wa Ndarama egwitwo Sami wa Ndarama. Sami ni request ukihadagika 1 seconds nigetha nake mwerekera wakwa hena video twakorirwo tukihoya mwerekera ni tondu wa Sami muona haha akihura nda mugira Sami mwanake ono wiciria ati mwiri we naguo ni wa kawaida no ti wa kawaida ugira mutwe wake ti wa kawaida ugira maitho make ti ma kawaida ugira ukururie naguo ukuru ucio mundu ucio naguo ndugeci na wa kawaida ni ukuru wa murimu maitho magura muona hau ni ukuru wa muri na murimu we stage 2 na murimu ucio tore request we murata wa Sami wewe murata wa tabarira ino Friday ni twakenire muno aria ma supportire mundu uyu na ni kura Sami oe second imwe igire niga tuthie break kwariria andu aya nake mwerekera wakwa ekirega video karia wari nako Friday umuthi umacokerie ngatho nake mundu ta gusupportire agusupportio umuthi tondu nje wiki ino irambiriria Monday niguo urenda guthii thibitari. Karibu. Thank you Martin Wajaneti. Yes. Ni gwenda gucokeria ngatho we mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV na tondu muthenya wa Friday kwiriria muthenya wa Friday ni mwandathimire na mugituma muturire wakwa nyanjie kugia na hope oria turathi na mbere ngagia na hope. Yes. Ni tondu inyuĩ muri andu a bata tondu ndire wanyu ndire wa family yanyu no warutire kiria wari nakio angi marutire kuma thina-ini wao no Ngai ucio watumire muhe Ngai ucio arotuma mihuko yanyu ihure. Ngai arotuma family cianyu iture na thayo. Ngai arotuma biashara cianyu ithereme. Ngai arotuma kwanyu gutikanagia murimu toyo tondu Ngai ni ahingagia ciiraniro. Tagweta kani thengio muno tagweta second ihoro wa murimu waku second murimu uria ngoretwo naguo ndageire naguo mwaka wa 2022 May na Ngai ni andeithitie tondu hindi yo ni ingiakuire no Ngai ndarekire ngue ndi muo nigetha ndere ciana ciakwa na ndungatire Ngai. Thengio tondu murimu ucio ni ukoretwo wohinyiriirie no Ngai ni akoretwo andeithitie ngakorwo nginyua ndawa na ngakorwo ngiaririo ni andu ngakorwo ngigia na thayo. Murimu ucio ni uriku? Witagwo goita. Goita ni kuga atia? Goita ni kuga ni murimu wa ni nyamu irakurira thi. Ni nyamu irakura ta riu irari haha thi. Riu ni urahota kumiona wega i haha uguo. Okay. Nona? Ndamiona yubeire haha. Riu urenda atia kuri andu aya? Riu we wina kinini ki wina kio jikiria nigetha hote guthie thibitari na ona kuma thibitari no nginya huruke kindu ta mieri 3 uguo no nginya ndie na nyue uguo kundeithia gwaku kiria kundeithia nakio ni ngaria na ni nganyua. Urabatara guthi guthinjwo ngoiteo nigetha murimu ucio tiga kuhinyiriria mwiri waku utiga kuhinyiririka tondu urathii ugicoka na takana handu ha gukura nito guthi takana maitho magathi makiumbaga ugathii ugikuraga na wina miaka hakuhi anga 30 no uhana ta miaka 50. Ndire mukuru muno ndina miaka 40. Pole sana. Thank you mwiroreri niguho teithie Sami na karia winako na niguria mwerekera wakwa ko wina video ya Sami iria ehoyaga nayo tuthie break nayo woe namba ya thimu hau umwikirio wa ciringi 1 wa 10 wa ciringi 250 muthenya wa Friday tuhotire kurogota ciringi 300 na bataraga 600 umuthi tungimwongerera meri kana 3 ri muthenya wa rucio ni agakorwo agithie na ni ekurigitwo. Ngai ro murathima na mwike maundu mega mojos wewe murata wa kwenda kona mitambo-ini ikoguo tucokererie ke video iyo tumithikiririe. Uri mwega muthikiriria wa Kameme TV ni njitagwo Sami wa Ndarama tukurehagira kigoco live kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia utuku na thina uria watuma njuke haha ni thina wa murimu wa thyroid kana goita uria uthinitie gwa kahinda kanene uria urenda gutangikirwo na ihenya muno otoria kwahoteka nigetha ndukae kumachua tuike cancer tondu ungiikara gukira uguo wikarite ugukura utuike cancer. Riu ni ngubatara ka ndira kwihoya undeithie na kiria wina kio nigetha hote guthie thibitari. Namba yakwa ya thimu ni 0728 333 240 0728
333 240 ungeikia kiria gothe wina kio wa ciringi igiri wa ithano wa 10 nukundeithiriria nigetha hote guthii thibitari. Ngai witu akurathime. Kameme TV. Kameme kayo kamwigi tonyitane na thafuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina Town tariki 17 mweri uyu tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima ni ukayumiria na nguo ciaku cina giko cihoro na thafuni wa ushindi uruta giko giothe nguo igathera chwa na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu. Ni tariki 17 mweri wa 10 mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina Town. Ushindi iko tops. The Kenya Iconic Spirit neo Kenyakin ni maragwitira The Great Fest kuria Narok Town. Ni tariki 14 mweri uturi kikosi kigima kia Mayan FM matogoretio ni DJ Light na DJ Signal na MC ni PK Leon magakorwo kuria Boma Resort and Lodge Narok County. Koigira noga kuota tu ndukanaganirwo ni tucamanie The Great Fest okireherwo ni njohi ya Kenyakin. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. The Kenya Iconic Spirit neo Kenyakin ni maragwitira The Great Fest kuria Narok Town. Ni tariki 14 mweri uturi kikosi kigima kia Mayan FM matogoretio ni DJ Light na DJ Signal na MC ni PK Leon magakorwo kuria Boma Resort and Lodge Narok County. Koigira noga kuota tu ndukanaganirwo ni tucamanie The Great Fest okireherwo ni njohi ya Kenyakin. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya,
Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Wow, nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ na ngacokia ngatho kũrĩa me mĩtambo-inĩ. My brother gwĩtwo Ndĩritũ wa kuma kũrĩa US, ngaĩrwo kũrathima na gwĩke maũndũ mega. Na no andũmĩra ciringi 1000 nĩgetha nengere Sami nĩ tondũ wa ihoya rĩu arahoya rĩa mũrimũ ũcio enaguo. Nĩngũnengera Sami 1000 na inyuĩ mwarĩkia gũ support Sami thĩinĩ na mbere na kũmwĩkĩria kĩrĩa mwĩnakĩo, Ngai nĩ akũmũrathima. My brother gwĩtwo Samitos Motos, ũrajiona nawe umetuma kitu. Thank you my brother Samitos, wewe wa bata mũno, ngaĩrwo kũrathima na wendie ngari nyingĩ piu Sami nĩgetha ũgĩe ngoro ĩyo ya kũnyitagĩrĩra your brother Mojos, ngaĩrwo kũrathima mwendie wa ngasi kũrĩa Thika. Thank you Mojos, ngaĩrwo gwĩka maũndũ mega. Uhuru Sirwa Uhuru Market kuhana atĩ my sister na kuona sana. Archbishop Amos Wainaina kana Happy Man wakija tuko tuni hamwe twetuni muno mundu gitu Happy Man ngaigwika maundu mega. Reverend wa Mariamu kuhana ate revival no irathi na mbere. Revival iramberirie Tuesday yare kuria kwa Reverend wa Mariamu anejwe karika muthenya wa Sunday thie na mbere na kwaria cia Ngai. My brother ogwitwo Reverend wa Mariamu umuthi mutikariganirwo twina kanitha wa Israeli wa Gĩisiraeli uria tongoragio na Gĩisiraeli na ndamenya andu meharĩrĩirie muno moke mainirwo haha na Ndarama moke mainirwo na Karĩng'aring'a na Kanjũ nĩ njũĩ mehumbĩte muno. Mũisiraeli nĩ gũbanga wĩra amepanga, Mũisiraeli nĩ kupanga kasi na ngona mũndũ wĩtwo Perezu nĩ etereire ndungata icio muno na angĩ marakenera Reverend Maina wa OTC na ndũmĩrĩri ĩrĩa araheana mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa Sunday twina kĩgoco mashinani kama kawaida kũrĩa Kiambu. Aikaria Kiambu mũthenya wa Sunday twĩ hamwe muno harĩa Kirigiti nĩgetha twambararie Ngai mathaa matatũ ma kũgoca kĩgoco mashinani ta kĩrĩa twĩna kĩo harĩa Kiambu harĩa stage ha Wairimũ. Ũguo mũikari wa harĩa Kirigiti twarikia haha Sunday twarikia haha mathaa mũgwanja nginya thaa 9 tukoya mĩrigo ĩno yothe tutware harĩa Kirigiti. Ũguo mũikari wa Kirigiti, mũikari wa Kiambu town, mũikari wa Ngegũ, mũikari wa matũra mariganĩtie ũgoka tugoce Ngai na ũgoka na twaraba kamĩtĩ kona na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mathaa mau kũgoca tucoke tuoye moko na igũrũ twĩre Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ gũtũhe ciugo njega cia gũgoca ũgoka na twaraba tugacokeria Ngai ngatho. Mũikari wa Kiambu nĩ mũĩ nĩ kuo ndambĩrĩirie wĩra wako wa kuonaga ciringi na nĩkĩo nyendete gũcoka hau Kiambu tondũ nĩndirikanaga atĩ Kiambu ndikariganĩrwo. Kiambu nĩho maũndũ makwa magĩrĩire. Kiambu ndĩmwendete mũno. Kiambu ikino ting'ang'a Nduberi bao ũguo ndiriganagĩrwo nĩ tondũ nyendete andũ a Kiambu na andũ a kũrĩa gwitũ Mũrang'a, andũ a kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ na wapenda sana. Archbishop Ezra Njoroge ngaĩrwo kũrathima mũthuri twendete mũno na ũngeithĩrie nyina witũ wĩtagwo nyina wa Elijah kana Tabitha mũtumia wa bata mũno kanitha wothe wa African Mission handũ hothe warũma ũrathimwo na njĩra nene mũno ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũthuri ũcio wĩtwo Archbishop Ezra Njoroge na muona akomitamboni. Reverend Maina wa OTC ndũmĩrĩri nĩ njetereru mũno na nĩ njũĩ ũhoro ndũngĩthira nĩguo no nĩ tondũ Ngai nĩ atũheaga kanya o mũthenya nĩguo ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ akũhete nĩ njũĩ andũ aya maramĩthikĩrĩria na nĩ maraigua nĩma kwĩna mũndũ wĩ gũkũ nĩma kwĩna mũndũ wanaria na kĩrĩa gĩkũngenagĩria Maina waragia ũtegwĩtigĩra waragia ũrĩa we Ngai arakwarĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkoragwo nayo ndwaragia atĩ nĩgetha andũ makwende nĩ kũmĩ-release wamĩ-release andũ mamĩigue ũmĩtĩkĩre kana we gwĩtĩkĩra nĩ sawa twarĩkia na kwehera haha rĩu gũka maũndũ mangĩ haha TV akĩrĩguo toko tũkuonia ũhoro wa Israeli ũrĩa kũrathi na mbere na mũnabii nĩ aria katia na rĩo haha Reverend atĩ watwĩra atĩa rĩu rĩ ũhoro ũrĩa ndauga rĩ na nĩho tũgũcoka rĩ na mũthuri ũcio gwĩtwo Gĩcamba Ngamate wa GK nĩ atũmĩra Sami 5,000 haiya ĩkarĩ mũthuri wa bata atĩa haya atwamwĩta atĩa
etagwo gicamba wa kamate gicamba wa kamate wa GK yathia na GK ero rathimo no thereme tuthi na mbere baba itu haya riu ri haha ni tuona turoka kwarahuriro mundu wa guoko gwa kimotho andu aya waganu uria mekire ri Ngai amarekereirie aturaga amarahuragira andu a gwika uru tondu andu a bururi mangihia mage gwika uria Ngai endete bururi ugiaga ng'aragu andu makamenana andu makoragana no andu matirenda kuhunjirio maundu mau andu marenda tumere ni mukurathimo Jesu ni okite kiri orenda kiho no ni atiriri ni kuri indo tangiamukira utatigite mehia andu aya a Isiraeli mekire maundu makirakaria Ngai na Ngai akimarahurira mundu wari muru muno akimahinyiriria miaka 8 thutha wa kuhinyiriria miaka 8 na niho ndenda tuthomero line ya 15 tuigue marahuriiro thoma ya 15 number 15 o hau atiriri bururi ithatu twi muhari wa 15 okuga u na hindi ria ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova agiciarahurira muhonokia nake ni Ehudu muru wa Gera mu Benjamini mundu wari wa kimotho na cio ciana cia Isiraeli igitwarithiria Egiloni muthamaki wa Moabi igoti na Ehudu ucio thoma wega hau arahuro wa kimotho ekire atia na cio ciana cia Isiraeli igitwarithiria makinyitana thi Egiloni muthamaki wa Moabi makinyitana igoti na Ehudu ucio muthamaki waku Egiloni agitwariro igoti niwe wekithagia maandamano na riu kire kingiatumiria horere ni atwariro igoti tondu na riria iratwariro igoti ni uhuru no kuhorera horerire ono muthi kira kingituma aria mekuo mahote gwathana no igoti mamuhorerie mahote gwathana duthome karaini ga 31 tuigue wa kimotho wehera no wacokire guka wa kimotho uyu no horo ifukulo kaiganireko ni atiririri bururi ithatu riu twi muhari wa 31 ningi thutha wake hakigia mundu ungi wetagwo Samigari atetagwo atia Samigari turathonu wa Anathu na riu turathonu Samigari no ni kuga atia Samge ni ngeithi ikai no horo riko mundu gwetwo ehera wa kimotho ucio niwe wacokire guka Samigari Samugai icio ni ngeithi cia gikarinjini twi hamwe negu riu ri tigana kuu kungi uyu wa kimotho ri ni kwendendaga bururi ugie na thayo na andu matige gukua nikio ekire maundu mau no riria ekire maundu mau ri andu makiagota uku makimumena mundu uria marahuriirwo ni Ngai ri nigetha amateithie ri makimumena mundu uyu ungikuruka hau kiando thomete ri ni gukora kinya mundu uyu ni ari na ruhio rwake ethondekithiirie ruria rwacokire kinya kunina mundu ucio gwatwareirwo igoti tondu ria acokire gukua no ni atiriri ruhio ruria ari na ruo ri ndaruhuthirire uru ndaruhuthirire kuherithia andu ni kuri andu managia ruhio ni kuri andu manatongoria makahuthira ruhio rwao uru na nikio ria twari nake handu hahuthira ruhio rwake kunina andu kuherithia andu onire handu ande muherithie reke indwarire kimundu gike igo nigetha bururi wike atia bururi uhorere na nikio kwahorerire no makiaga kumenya mundu arikia kuhorera ri kiugo kia Ngai kiugaga wega mundu uyu tondu ndahuthirira ruhio uru ungihuthira ruhio uru rungithi moko-ini ma mundu muru ni kunina runinaga na rukaherithia uria ndaruhuthirire uru akiruhuthira wega kinya hindi yake gikatia igikinya ya kwehera tugicoka tukigia na muhonokio ungi wetagwo Samigari Samge na kiocio agiuka na uge wake tondu uria wari kuo taru hindi ya Kibaki ari na uge wake atumire kugia mabarabara hindi ya Moi barabara ciagerekaga hindi ya Uhuru turona bara cioka ciarika riu ni twetereire tuone nake ureko
Samuel nigetha tuone uria egwika na nikio uyu ndahutherire ugita uria wari ho uyu ahutherire kiugo hurubaru hasora bottom up andu othe makiuga up tondu ruhiu no uria ungienda kuruhuthira no uria ungienda kuhuthira riu ni kuri na thina ni tondu wa mundu uturaga inaga rwimbo uturaga kuyaga rwimbo no akuyaga rwimbo ruria rutari ruo ni kuri na thina tondu andu aitu aingi ni mehitie Ngai ona marahuriro muhonokia matiramuona na nikio ndirahoya utuku wa muthenya wa umuthi hindi ria andu mehia Ngai marekagiririo mirimu makarekererio ng'aragu ona mutureke ngwire umuthi umatini ona ngigia raithi ona umeigana kuri andu mangirarira angikorwo ni kuri hindi twaguraga ciringi kibao wa guthima na ni kuri andu mararagira ona umuthi gutingiaga ona ithe turagura meri ma 50 kuri o mundu utangihota niguo mwathani urotute tondu andu mangihia Ngai wao Ngai arekagiriria bururi andu mangiruma muthamaki wao Ngai arekagiriria bururi na gutire kindu kiuru ta mundu raruma muthamaki ona muthamaki uria wikuo mutikamurume tondu tunginyitithania mehia maria mari kuo na maria mari kuo kwina thina tungiruma munini wake kwina thina kiria turabatara ne tuthie maruine twire Ngai ne tukwenda bururi witu hone tondu kiria kiragiria bururi uhone ni rumena ruria ruri kuo no tungigia na wendani atongoria itu mendane makanitha twendane wakenya twendane bururi witu no kuhona ungihona no tungirega tuguthie na mbere na kuherithio utuku wa mothe ngethie kurikia ndakuhoera Ngai murimu ucio winaguo thina ucio winaguo ng'aragu iyo winayo ciana ni ciagite guthoma andu ni mageire pressure ndakuhoera Ngai arokwarahurira muhonokia uria arahurire ciana cia Isiraeli ona ukorwo mundu gwitwo Martin na Ngai no atuteithirie nie ndina ciana 5 irio ciarite kana ciakwa iria Ngai ahete na nyina muthoni na turerirwo tuongerere tungituiganona sikinya 10 sikinya 10 ongererai no iria ciho ni irarema riu kire kina thina Martin tutikurega guciara no Ngai ambe atwarahurire muhonokia uria guka guteithia twana tutu tondu tutingirega kugia ciana nyingi ciana ni njega Martin uguo thina ni ng'aragu na Isiraeli hende mwe Martin ni kuri hende mahuriro muno ni muthamaki wa Azuri kinya muthamaki Ezekia agitumana kuri munabii Isaia akimwira tathie imwire munabii Isaia atumia guku ni aritu na ni makinyereirwo ni hindi ya guciara no ruo ri matire ni rwagite mutumia ciaraga ni ruo rwoka ni ruo rutumaga mena mahu niki giatuma maremwo ni guciara no mena mahu na ihinda ni ikinyu maremiro ni guciara tondu muthamaki wa Ashuri ni harireirie guthie gutunyana bururi na ni andikithitie marua na magakinya na gukamenyekana maundu maria aroka gwika na ni arikitie gutunyana mabururi maria mangi atumia maigua uguo makimaka ruo rukiura riu turaigua ni tukugia ingi tukamaka waririkana mutugoro waririkana maundu no kuongerereka ndirathire Nairobi muthenya ungi na ni wi kuma Monday ginya Saturday jamu ikoragwo Nairobi ino igutire jamu irathirire gutire jamu haho rathi na ndagika 5 riu ri ngari ugithii nayo na maguta guthii uguo ni ngiri no ikire gikuhonia bururi kuma ha githura ikinya Nairobi ni ngiri no kire gikuhonia bururi Ngai tuiguire tha ni andu aitu manyitane munini wa muthamaki o uguo araugire ri andu magietha ni athi amwethi na manyitane othe no thamaki uria wari kuo ri unyitane no wi guku bururi no ukuhona andu mendane andu mendane ni tondu twenda kiu nikio Martin Ngai etereire he muthuri murata wako witagwo wa nguku wana haha Nyeri na ni aragomanetie anake muno hare Kimorori no ni ndinarora muno anake acio aragomanetie ta thimu iria marai nayo ni njega thimu kiugo kirari atiriri twendane tuiguane twendane tuthereme Nĩguo kiugo kiu Wanguku ni arange na Wanguku muthuri ucio arathimwo muno araire kiugo kia hinya chairman wa Wanguku hari ori ni tutie twacemania na ndiku no nguonagira TV ni na nenda-ini uguo ni muthuri murata no aretete arume othe kiugo araigaga atiriri twendane
tuiguane tuthereme igwa kiugo kiega muno twendane tuiguane tuthereme enough na rona hau araigwa goguo riu Ngai atuteithie amina tondu riu haria tungiurira ri nyumba ni twatigire twatharia maina mwathani atwaruhurira muhonokia nigetha twake nyumba na tondu ndina arata angi me haha arata aku na ni akurino riu ni ngwenda mahe ihinda ringi na tondu ni urucoka ringi ni njui ni ugucoka urongi haha hoera andu aya maina witu no mere wonekaga atia thank you hakuoneka hunjagiri haria OTC yes haria stage ni ya Murang'a kanitha ukoragwo hau uguo hau hakuhi na petrol station ya Toto kanitha wina hema nene oro hau uguo ndugatwetha iguru ni hindi turaka kanitha kuria bypass okay na ungienda kunyita muthenya wa Wednesday ngoragwo building yetagwo haria Nyamakima building yetagwo Moroline House ungiambata ku iguru ngorofa ya muico ni ukungora hau naguo muthenya wa Friday ndindaga kuria bypass haria turaka kanitha umite na Thika Road umite na Kagundo Road uge oigo stage etagwo Samata stage etagwo Samata wona woka hau ni ukungora tuhoe nawe na Martin andu ni mahonete andu makona Ngai ni uronire page ni yakwa mutumia turahoire eritwe na cancer athiete thibitari ithano kuri na cancer na turahoire nake riu ndari na cancer ngirora page ni yakwa ni ukumwona okite gucokia ngatho koguo twitikire gutuika kindu kimwe na Ngai ni guturathima njoke ndimuririkanie ati mweri 27 mweri uyu turi twina kesa nene muno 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 haria OTC ni turamunyita ugeni mungigoka ni ngakena Ngai amurathime namba ni cigana maina namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ya mwisho 0723 006 332 Reverend Maina wa OTC ndukirathimo baba amen tuonane muthenya ucio ungi thank you kamwira kesha kinyite ri neguo ate kesha ni ari mweri 27 mweri uyu ini tukurora kana ni guikorwo weka uguo maundu ni kiria asante wow ndrenda tugoce Ngai rwimbo rumwe nigetha tuingirie ndungata ingi ya Ngai iri haha tukirikana na ndungata iyo kanitha wa Israeli naguo korwo wikiingira muruto Samuel Josh ndungata ya Ngai muthuri murata muthuri wiho nake ndiramwona haha kahuti ena ginya kahuti na nderu umuthe ni akurino umuthe akurino mararia guku akochonjo na akochonjo kabisa tuine rwimbo rumwe kana igiri tumwigiria haha tunengere ndumiriri yake akiriki uguo akurino aria matucereire moke haha matuinire kigoco kia nyimbo igiri ithatu inya gicirairi kiega nake pastor mutungatiri tukwamura na ihenya muno upcoming Peter wa Gatanga yes oke na ithagumia ria kuriki horo tuinukite ndi tondu gwa Kameme TV muthingi wa ruriri woi Ngai wakwa ndukiamukire ugoci wa muthi ndi tondu wa mukira maundu ni mekwagira Oya, ina ni ngapi, ina ida dasia momento, oru teigo
Mirando a
Mundu gwitwo pastor kana reverend no atwikire reverend Kiogo wa Panti. Asante sana Reverend Kiogo wa Panti, asante sana. Kuria Kirinyaga kwina andu matwiroreire mundu to washira. Thank you very much inyuothe kuria nenda-ini kwina andu aingi muno meko maratwirorera gairo marathima na mwike maundu mega. Ona ani wa kuma kuria Bruce Springs gairo marathima inyuothe na ngai ya mwike maundu mega. Mary Benson na kuona sana. Monica Mwangi unaniambia leo hakuna kurara gutirako muthi mundu guto Mr. He muthuri munata wako korogwo haha Membley etagwo Mr. Kirori kana mzee wa Homeland. Etagwo Mr. Kirori arajira tuko tune sana na my family tuna enjoy. Karibuni sana ikarayo hau mutikagerie gukoma. Prophetess Hana uko mitamboni sana. Ibu Ndongo kwana ate my brother mutangathi na muhini twendete muno. Thank you Ibu Ndongo gukorwo wi mitamboni gairo kurathima. Mundu gwitwo Matha wa Mao ri ni aragicokire guku gwitu Kenya kure UK ni mukurino witu Matha wa Mao. Thank you Matha wa Mao no gutwirorera wiko uguo ri na ni uturugamirire wega na njira nene muno no najia jetaire kanitha wa Israeli kanitha witu ati kanitha witu wa Israeli kubanga Israeli ne kubanga ki ni kubanga wera ati undu gikarayo hau mundu ndiramona inyuothe Reverend Rebecca araiga ndehoya ndagika ucio ni kwihoya rehoya oke ahunjie ni sawa ni tugubangana nawe my sister ikaro hau. Thank you kwa Kameme TV muthingi wa Reverend ka hapo ndirenda tuingirie mutungatiri wa Samuel George nake atwire niki atureheire muthenya wa umuthi tukirikania na ndungata ino ngona timu yothe ya kanitha wa Israeli harireirie na ndarama na karingaringa nigetha mabange wira makirike gubanga wira na Peter wa Gatanga atunengererie ithagumia ni undu wa hidisi twarikia hidisi tuhane uguo tuko tukiumagana ndaigua akorinu wothe a Israeli makagomana kuria Nyandaro muthenya wa Sunday nimako magitumenyithia niko makagomana ndaigua kanitha ciothe cia akorinu cia Israeli othe Israeli cidonyu yothe ni Nyandaro tuko tukimenya niko gwa Kameme TV muthingi wa ruriri reke ngumenyithia ati mathaa matigarite ndira tuingirie ndungata yange witwa Reverend Samuel George mukurino ena gabuti na ukona muko na gabuti emothe kabuti ni wera na nderu ni iria cia Haroni akorino white iria cia Haroni na Ibrahimu eni taikarayo hau kamwiria aingirite no gagukuririkania ati umuthi kama kawaida uria twekaga Friday turagoma na Sami wa Ndarama. Sami ukaringi oro haha nigetha tuthii uguo. Sami wa Ndarama ni abatara uteithio wake na ona ndarabatara ringi guka haha no wega gutariria hau kuga ati Sami wa Ndarama ora muramwona ni arabatara guteithio niwe na murimu wa nyamu iretu haha ngoita na ngoita yo ithiana be na kunywa mundu ukona mundu uyu ni mukuru no miaka yake iri enayo reke ngwire tio igana murimu no uthii uguo utuike cancer na ungithii ukinye stage 3 mundu muramwona handa ngituhurira ndarama ringi na tondu sister yake niriga mama kweherio ni murimu uyu tutigetikire Samio witu ati twendete uguo atuhuragira ndarama mundu agithii na barabara ni murwaru no murona hana uguo mukona ge sawa muhe ngiri yaku ngiri 2 ngiri 5 muthenya wa Friday turacokia ngatho ara marugamire na Sami ngairo marathima na meke maundu mega turenda besha nigetha gwikinya Monday Sami athinjwo ngaiteo kana nguiteo mundu uyu akure wega wahota kuona mundu uyu umuoneke na ugima mwega wa mwiri no tiguo kuhana no tondu ena video enayo hau uguo ni ngwihoya mwerekera wakwa amikire tukirikiririe gucokereria nayo we thimu yaku mwikirie ngiri 1 ngiri 2 ngiri 3 na oho ni egucokereria haha acokeria riothe mekorwo maikitie ngatho tukugumathoma na message tuge thank you tumu appreciate Sami reke ahoe muhera ahoe kiria enakio tucokererie. Uri mwega mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV. Ni njitagwo Sami wa Ndarama. Tukurehagira kigoco live kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia utuku. Na thina uria watuma njuke haha ni thina wa murimu wa thyroid kana ngoita uria uthinitie gwa kahinda kanene uria urenda gutangikirwo na ihenya muno otoria kwahoteka nigetha ndukae kumachuo tuike cancer tondu ungiikara gukira uguo wikarite ugukura utuike cancer. Riu ni ngubatara ka ndira kwihoya undeithie na kiria wina kio nigetha hote guthii thibitari. Namba yakwa ya thimu ni 0728 333
240 0728 333 240. Ungeikia kiria gothe wina kio wa ciringi igiri wa ithano wa 10 ndukundeithiriria nigetha hote guthii thibitari. Ngai witu akurathime. Haya, ucio etagwo Sami wa Ndarama niwe utwi nake haha, no wega kumuteithia, ni wega kuhe mundu ihwa riake riria muoyo. Na mbe wa kuhoya nayo muteithie tu, ni tondu kunengereria mundu ihwa riake muoyo ni kindu kia bata muno gukira riria twi hari uguo. Riria turambia gukwira riu ti kwega. Thai Sami arahota kwiyaria, muteithie akowa na teithio niwe akihura Ndarama umuthi tuika kigune kuriwe niwetha murimo ucio enaguo. Gutiri mundu wendete kuhoya, gutiri mundu wendete murimo ugiuka gwake, gutiri mundu wendete gukinya hau Sami akinyite. No ni tondu ni gukinyite ukiruta kindu wire Mwathani nie gwaka gutikana hane uguo nie ndaruta igongona riri rita kuregana na murimo tocio thiini wa gwakwa. Umuthi ngatikana muno ni tondu ndina ageni aingi muno matucereire thiini wa Kameme TV muthingi wa ruriri, na ngwiraga hindi ndona ageni thiini wa tabarira eno uguo ni kuuga ati andu aria matwiroragira ni mamilioni ni kuuga andu aria makomete tabarira no ni andu aingi muno uguo ria twagia na ageni ni tukenaga muno na tucokagia ngatho. Gacokia ngatho muno ni kuona twina ndungata ya Ngai ingi yaingira haha uguo igemetie wega na gabuti. Muthuri oneka wikangitie matuko thiini wa bururi witu wa Kenya, na ni njui na uhoro egutunengereria na na ndumiriri etagwo mutungatiri Samuel George. Karibu sana mutumishi wa Mungu. Thank you so much Martin. Ni weka wega ni gucera guku gwitu. Thank you muno. Ni tukwendete, ni hakwa ni ngwendete muno. Na wi murata wako wana ndeithia handu uguo. Niguo. Na umuthi wi haha nigetha uhene kiugo kia Ngai. Niguo. Mageithie no kimere marito maku mothe na umerekera waturehera. Mwathani arogocwo andu a Ngai. Amina. Ndi mutiiku muno ni gukinya guku gwa Kameme tukuyo wa umuthi. Marito makwa otoguo ndiragwetwo njitagwo Samuel George Mwangi wa Kamau. Amen. Na andu angi nimakijitaga ithe wa Mushkina. Na ningenete muno ni tondu guka guku utukuyo wa umuthi. Amen. Kira kirangenia muno ni tondu tutiukite guku ni undu wa biashara ona kana o maundu mangi. No jonete mwekeo ni tondu wa kiugo na uhoro wa Ngai, na nikio ndiragikena muno ni tondu wa kuonerwo mweke uyu nigetha we mwirori wakwa utukuyo wa umuthi tugie no horo wa gushare kiugo kia Ngai o tore Mwathani witu egututeithia. Nindirakena muno ni tondu wa kumenya ati gitumi gia gukorwo twi haha utukuyo wa umuthi ni tondu Mwathani witu ni atuigite muoyo, ni atuhete hinya na ni atuteithitie agatuiga twina mihumo ya muoyo na riu ningio na kiheo kia uhonokio. Koguo nikio o mbere nyendaga kugathiriria Ngai ucio ni tondu wa kuhonokia na kujitira muoyo na thamaki wake wa gutura. Na ni tondu mahinda ni mathiu muno ni ngwenda tugayane na inyuĩ kiugo kia Ngai. Na ndenda kugweta ohoro munini wigie gwitikirika kwa magongona kana kuregwo kwa magongona, tondu mundu uria warutire igongona wa mbere etagwo Kaini na ni ari na muru wa nyina wetagwo Havili. Na toria tuthomaga maandiko thiini wa kiambiriria tuiguaga ati mundu gwetwo Kaini aruta igongona ni riaregirwo, no mundu gwetwo Havili muru wa nyina aruta igongona rigitikirika. Ona umuthi arata Mwathani magongona maturite metikirikite na mangi makaregwo ni ithe witu, tondu magongona mothe ni Ngai umetikagira kana akamarega na ni akoragwo ena itumi ciake. Na ni undu ucio hwaini wa umuthi ndia tugie no horo wa gushare na inyuĩ thiini wa ibuku litagwo Amosi, na ni Amosi 5 turutie haria o muhari wa 21 na nigetha tuigue itumi iria itumaga ringi na ringi Ngai age gwitikira magongona maria tumurutagira. Ciugo cirauga atiriri, ciathi cianyu iria muthiaga ni ndicithuire na ngacirega, micemanio yanyu ya kuruta magongona ndingitikirika kunungira mucingo wayo. Ona mwahaka na mahaki manyu ma njino ona mahaki ma irio ndingimetikira, kana nomboie mahaki manyu magucokia ngatho na uhiu uria mutuiriire. Mwathani arogocwo. Ngai aroiga ati ndangitikira guthikiriria uhoro wa mahaki manyu na ndangitikira ona kunungira mucingo wa mahaki maria murutaga. Muhari wa 23 ukauga atiriri, ta thengeriai kirurumi kia nyimbo cianyu ni amu inanda icio cianyu cia mugeto ndingitikira kuigwa mugambo wacio, no riri rekei mucirire uria wa kihoto
areguo uikurukage o ta mai naguo uthingu uikurukage o ta rui rutahuaga. Mwathani arogocwo. Ngai aroiga atiriri ndarakenio nĩ magongona na timo aravatario nĩmo, no Ngai nĩ arakenio nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire, ũhoro wa ũthingu na ũhoro gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na maũndũ marĩa mega. Maũndũ nĩ macio nĩmo Ngai witũ aravatario nĩmo. Na nĩkĩo aregire igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini, no agĩtĩkĩra igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Habili, tondũ igongona rĩa Habili nĩ rĩrĩ mũtararĩko mwega, tondũ we mwene mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩ etĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai, no mũndũ ũgwĩtwo Kaini ndaigana gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Hau kĩende ciugo ikauga atĩrĩrĩ, anga magongona na mahaki nĩmo mwandutagĩra hĩndĩ ĩrĩa motũire werũ-inĩ mĩaka 40 inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Mwathani arathi na mbere na gũcicira atĩrĩrĩ, magongona hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marĩ werũ-inĩ rĩ, timo mamũrutagĩra, tondũ kũu werũ-inĩ rĩ matingĩhotire kũruta magongona, tondũ marĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, bũrũri wa Kaanani. Na koguo ona matũrĩte kũu werũ-inĩ mĩaka 40 rĩ, ona matekũruta magongona rĩ, Ngai arĩ o hamwe nao. Ngai no amatongoragia, Ngai no amarĩithagia, na Ngai no atũrĩte hamwe nao. Nĩ ũndũ ũcio hwainĩ no ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akoragwo ena bata namo, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ magigi namo. Na maũndũ macio magigi namo rĩ, nĩmo matũmaga magongona maitũ twaruta mage gwĩtĩkĩrĩka. Tũngĩthiĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani na ihenya mũno, tondũ ndagĩka ciakwa nĩ njũĩ nĩ thiũ mũno, thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 10 tũigue ũrĩa maandĩko mekuga thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 10 mũhari wa 12. Ciugo cirauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Isiraeli rĩu ũndũ ũrĩa Jehova Ngai waku abatairio nĩguo harĩ we rĩ nĩ ũrĩkũ, tiga o wĩtigagĩre Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake ciothe na ũmwendage na ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe, na ũmenyagĩrĩre maathani ma Jehova ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgũtara namo ngĩgwatha ũmũthĩ nĩguo wonage wega. Mwathani arogocwo. Ngai ndarĩ maũndũ maingĩ arenda harĩ mũndũ wa Ngai. Ngai ndarĩ maũndũ maingĩ arenda harĩ binadamu ona kana mũndũ wothe wĩ mũhuro ũyũ wa riũa, no Ngai abatairio nĩ kwĩtigĩrwo na mũndũ athiage na njĩra cia Ngai. Ngai arabatario nĩ mũndũ amwĩtigagĩre na athiage na njĩra ciake na ekage o ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ macio wona mekwo nĩ mũndũ wa Ngai ona kana mũndũ o wothe mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, mũndũ ũcio magongona make wona aruta nĩ marĩtĩkĩrĩkaga. Mwathani arogocwo. Tũkũrĩkia na ibuku thĩinĩ wa Isaiah 56 na nĩgetha tũigue ũrĩa magongona magĩtĩkĩrĩka. Ciugo cirauga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, tũrai mũmenyereire matuĩro ma cira wa kĩhoto na mwĩkage maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ ũhoro wakwa wa kũhonokania ũkirie gũka, onaguo ũhoro wakwa wa ũthingu ũkirie kũguũranĩrio. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio, ona mũrũ wa mũndũ ũrĩa wĩikaraga arũmĩtie mũno, o ũrĩa wĩikaraga amenyereire mũthenya wa Thabatũ agatiga kũũthũkia, ona akarigĩrĩria guoko gwake gwĩka ũũru. Tũikũrũke mũhari wa 5. Nĩngamahe handũ thĩinĩ wa nyũmba yakwa harĩa harigicĩirio na thingo ciayo, ona ndũme magĩe igweta rĩega gũkĩra rĩa kũgĩa na ihĩ ciao ona airĩtu ao. Ti-itherũ nĩngamahe rĩtwa rĩrĩa megũtũra metagwo tene na tene, rĩrĩa rĩtagacoka kũriganĩra. Ona andũ akũngĩ arĩa megiritanĩtie na Jehova mamũtungatagĩre na makenda rĩtwa rĩa Jehova nĩguo matuĩke ndungata ciake, mũndũ o wothe wao ũtũire amenyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ agatiga kũũthũkia na agaikara arũmĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ, acio onao nĩngamatwara kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩamũre na ndũme magĩe na gĩkeno mũno thĩinĩ wa nyũmba yakwa ya kũhoerwo. Mahaki mao ma gũcinwo ona magongona marĩa mangĩ nĩ magetĩkĩrĩka marĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa igũrũ, nĩgũkorwo nyũmba yakwa nĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Koguo andũ arĩa magathiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtĩithia na ya gũkenia Ngai, magongona mao wona maruta rĩ nĩ magetĩkĩrĩkaga, tondũ mũcingo wa magongona macio mao rĩ nĩ ũgakoragwo ũgĩkenia Ngai na nĩ ũkamũtogagĩrĩra, ona ndogo ikiuma kĩgongona-inĩ kĩao nĩ ĩkamũtogagĩrĩra ĩna mũcingo ũrĩa mwega, mũcingo ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio hwainĩ wa ũmũthĩ mũrata wa Mwathani, we ũranjĩndorera, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, magongona
magwetikirika no maria makarutwo ni mundu uria nake wetikirite Ngai na agetikira mithire iria yagirire na agetikira uthingu na agetikira kumenyerera muthenya wa thabato na akaga kuthũkia. Tukiaria muthenya wa thabato mundu ekwicira ni juma kana ni juma mothi kana ni kiumia, no thabato ni o muthenya kuma Jumatatu nginya kiumia ri ni thabato ya Ngai, na o mundu ni arabatara kumenyerera maundu maria ekaga o muthenya tondu maundu macio nimo thabato ya Ngai. Ni undu shuhaini wa umuthi arata a Kristo ni wega mumenye atiriri igongona riaku wona wenda ritikirike no nginya onawe uthondeke mithire yaku no miagirie na weke uria kwagirire no thie na njira cia gukumia na gukenia Ngai nigetha na magongona maku metikirikage. Koguo hwaini wa umuthi githie gutiriha ni wega umenye ati uravatario weke maundu maria magirire nigetha wona waruta magongona leu magetikirikaga ni Ngai nake Ngai agakurathima na agagutheremia na agagwikaga maundu mega na aguturie wina uthingu na wina utheru na aguturie utheremete na wonaga maundu mega. Ni undu shuhaini wa umuthi Ngai witu amurathime muno inyuothe muranjindorera na mwike maundu mega. Hunjagia kuria mwena wa Kawangware handu hetagwo Hang'ang'a na nindirakena muno ngigimumenyithia ati muthenya wa kiumia mweri 15 twikuria Karau andu othe ngari ciothe na andu othe na aroti othe twakorwo twikuria Karau nira tugoce Ngai tuthi na mbere na gukumia ithe witu na nitukenete muno ni tondu nitugite nuhoro wa gusupportwo na njira nene ni governor ugutubadilisha ona mundu gwitwo Methu senator wa county ya Nyandarua. Ni undu cio Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega na muturirie uthingu na utheru nigetha magongona mwaruta magetikirikaga he Ngai. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Thank you so much Martin. Wow, mutungaji Ngai arokurathima ni tondu wa gucokereria ukihoya kana tukirikiriria mahe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwaraniria nawe na ndirenda timu ire kwambiriria kigoco tafadhali ingire hana ndarama nigetha ndagika ici tigarite twambe tuigue gucama hanini nigetha turuge itha ndena mwerekera wakwa akinjira uguo tukiruga itha nigetha cokererie wega uguo timu ire iratucamirie kigoco kia ndarama nyita ndarama yanyu mugina ndarama haha mutungataria gitunengereria namba karibu. Namba yako ya thimu ni 0707 513780. Nikushokera ringi 0707513780. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Asante sana Martin. Thank you Ngai arokurathima. Amen. Amen. Haya, Ngai amwike maundu mega. Ndenda mundu gwitwo ndungata ya Ngai wi ha kwiriria nawe, kwiriria haha. Kwiriria haha. Mutikagere haha niyo nino ni mbere ya kakere. Mutikagere haha tafadhali. Tondu wa mutaratara. Asante sana. Nguhoya mugere mwerekera wako ni ukuni understand guku ndona akuru ni maingiha. Mwerekera wako haya tatugeithie brother. Nigetha acio kimebangage. Yes. Nayo kwiriria ha mwica ni kubanga wira brother. Haya. Ni. Muriega thiini wa Mwathani. Geithia aya nio me TV tigana ya me guku. Muriega thiini wa Mwathani. Amina. Ona ithuĩ tũrĩega niĩ hamwe na aya tuoka na Ngai nĩekĩte maũndũ mega tondũ kikosi gĩkĩ mũrona haha kĩhumbĩte uniform ĩno mũrona ya white nĩ kũgoca Ngai gĩũkĩte nĩgetha tũmũgoce tumwambararie na tũtinde haha ũguo nginya thaa 7 nginya thaa iria Ngai arenda. Amina. Peter mũciĩ tũkũbanga wĩra no nginya tũbange wĩra rĩu ndũkĩamba mageithio mere nĩ muoka bas ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani Bwana sifiwe. Amina. Na riu ni tuoka ithui kiungano gia Israeli nigetha tugoce Ngai o tukiugaga ati Muisraeli ni gubanga wira na gutigira maundu mothe bururi-ini ni mathie wega. Martin ndina ndagika ta 8-10 yes cia kuruga itha na ni njui inyue mu tunengeragĩria kigoco kiega gutiri undu ungi tutanaruga itha ri nigetha andu maikare hamwe menye ni ata kuhana ri. Haya ino no kumenyita no ineno Ngai kwendaga ino kanengera uyu nawe ugakorwo wi mundu bangite wira Ngai waria me muoyo ethikiriria we iguru royo kaira ni undu wa thina na tondu ri munene na ndigere muigwatha nduga tutige atongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩma Misiri nyũmba ya ũkombo na tondu ri munene na ndigere muigwatha nduga tutige
tongorie mwana nie twakorwo hamwe na Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Ibrahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige kĩrĩma kĩmati-inĩ watũreire iga kĩhingia ũira wothe watũnua twanamĩ Jehova Ibrahimu mũrĩithi wa Isaka mũtongoria wa Jakubu riko nĩ thauto teithie na rĩkorwo ekuũrĩria ciothe iria irĩ thĩ ũhoti wa rĩtwa rĩaku amenya atĩ wĩ muoyo Jehova Ibrahimu mũrĩithi wa Isaka mũtongoria wa Jakubu riko nĩ thauto teithie na ũhoro wa ma na ũtugi nĩ ciaku kĩhoto na kwĩhokeka wĩhohete ta rũhiũ Jehova Ibrahimu mũrĩithi wa Isaka mũtongoria wa Jakubu riko nĩ thauto teithie na ũhoro wa ma na ũtugi nĩ ciaku kĩhoto na kwĩhokeka wĩhohete ta rũhiũ Jehova Ibrahimu mũrĩithi wa Isaka mũtongoria wa Jakubu riko nĩ thauto teithie na rĩkorwo rĩguũrĩria ciothe iria irĩ thĩ ũhoti wa rĩtwa rĩaku amenya atĩ wĩ muoyo Jehova Ibrahimu mũrĩithi wa Isaka mũtongoria wa Jakubu riko nĩ thauto teithie mũcoria waku mũthiĩku wa irio nĩ ũhoreri nyihia mwĩkĩre maĩ-inĩ wamwĩrire ciugo ici Jehova Ibrahimu mũrĩithi wa Isaka mũtongoria wa Jakubu riko nĩ thauto teithie Ngai warĩ hono wĩhoko roko-inĩ na Petũrũ onanie ũguo no taguo rĩrĩa akuĩta mũromo-inĩ ũhonokie Jesũ moko-inĩ mamũhiana aingĩ makaruma mwathani tondũ matikageithio nĩwe kĩagũrũga maĩ makarĩra na magirĩke ũhonokie Jesũ moko-inĩ mamũhiana no arũgamana naguo mwathani ende ũkarũhiũ rwa Jehova macio mothe nĩ akandoreria ũhonokie Jesũ moko-inĩ mamũhiana mwathani mũnene na mũigua-tha gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo thakame yothe agũthaitha Ngai ake mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imera ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo thakame yothe agũthaitha Ngai ake Ngai nĩakoraga nduĩra ciothe nĩagaitĩrĩria thĩ marakara nĩehumbĩte nguo thakame yothe agũthaitha Ngai ake nĩagacitirĩria kiugo gĩa ithe rũtha njuanengere ĩkahaiarĩithie nĩehu
imera ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo thakame yothe yagũthaitha Ngai ndakeye Iburahĩmu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wendeire thũ ciothe cioete mathanwa na yũite mĩonge nacio nũre maboko maguo ngoro cia thuri na cia atumia kĩhumbĩtwo tarĩ nguo na ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ ikuua airĩtu na ũtheru hamwe ũreri mũingĩta nguo ũrĩa wamaire agocithagio nene waku ndũrĩrĩ imatigĩte njaga ciana igũkũrĩra kũngai ndũiguaga tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthiku ũririkanĩre mwĩtwa waku wehĩtĩire ũtheru waku Iburahĩmu ũthiku wa airĩtu na ũtheru hamwe ũreri mũingĩta nguo ũrĩa wamaire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ imatigĩte njaga igũkũrĩra kũngai ndũiguaga tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthiku ũririkanĩre mwĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu harĩ Mwathani mahoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire mahoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire tũkonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire kĩhurũko kĩega kĩrĩ rĩera-inĩ Ũrerorera Kameme TV. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. The Kenya Iconic Spirit neo Kenyakin ni maragwitira The Great Fest kuria Narok Town. Nĩ tarĩki 14 mweri ũtũrĩ, kikosi kĩgima kĩa Mayan FM matogoretio nĩ DJ Lighter na DJ Signal na MC nĩ PK Leon magakorwo kũria Boma Resort and Lodge Narok County. Kũingĩra no gakuota tu, ndũkanaganĩrwo nĩ tũcemanie The Great Fest ũkĩreherwo nĩ njohi ya Kenyakin. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Kameme kayo kamwigi tonyitane na thafuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina Town tariki 17 mweri uyu tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima ni ukayumiria na nguo cia kucina giko cihoro na thafuni wa ushindi uruta giko giothe nguo igathera chwa na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu. Ni tariki 17 mweri wa 10 mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina Town. Ushindi Eco Tops. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zonyezi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
makemona Nani wadorere Ithimazia ukothe Nisiao kirwa siothe Nithima kiria kiibukire Nyumba ya Daudi Egiyo ni roho nyitete Gakenge na moko Akiugo ni igare hinya Yakonya irathi Ithimazia ukothe Nisiao kirwa siothe Nithima kiria kiibukire Nyumba ya Daudi Twasira wa theni na sira wa itoka Ikatwerea na makina ngombo Nayo ene ya thie Ithimazia ukothe Esia okirwo ciothe Ithima kiria kiibukire Nyumba ya Daudi Ageso nionanirie njira njeru Watuekire Ũrĩithi wa ng'ondu cia ũkũthĩ Ona cia matu-inĩ Ithimazia ũkũthĩ Nĩciahotirwo ciothe Nĩthima kiria kiibukire Nyumba ya Daudi Jerusalemu hakuhĩ na kĩhunga Arena rĩtwa rĩa kĩimbirania Merisaida nĩkugako Ekuĩrĩria iria rĩrĩ Rĩrĩa wonokio wa Mwathi Jesũ Wonokio ndũkũhonia Mothaini arĩa Merisaida Kuine nĩ gwatũraga Andũ ikundi cia andũ arĩa arwaru Tuonye na iguru wao na ithugundu Ciĩtagĩrĩra kũhonio nĩ maaĩ Ekuĩrĩria iria rĩrĩ Rĩrĩa wonokio wa Mwathi Jesũ Wonokio ndũkũhonia Mothaini arĩa Merisaida Nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe watũraga Na mũrimũ wake na kĩmarĩ gĩake Mĩaka 38 Etagĩrĩra kũhonio nĩ maaĩ Ekuĩrĩria iria rĩrĩ Rĩrĩa wonokio wa Mwathi Jesũ Wonokio ndũkũhonia Mothaini arĩa Merisaida Jesũ muona komeire kĩbarĩ Amenya nĩ aninĩte indo iraya Agĩkĩmũria nĩũkwenda kũhonio Kwenda kĩbarĩ gĩakuĩtwo Ekuĩrĩria iria rĩrĩ Rĩrĩa wonokio wa Mwathi Jesũ Wonokio ndũkũhonia Mothaini arĩa Merisaida Nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe watũraga Na mũrimũ wake na kĩbarĩ gĩake Etagĩrĩra kũhonio nĩ maaĩ Ekuĩrĩria iria rĩrĩ Rĩrĩa wonokio wa Mwathi Jesũ Wonokio ndũkũhonia Mothaini arĩa Merisaida Athuri na atumia nake Na airĩtu na ciana iria nĩndĩ Arĩa othe tũrathiĩ rũgendo Nĩtahitha Joshua na andũ Joshua akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe Tũrĩtungatagĩra Ngai Ona ithuothe mwarega Ngai Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ Aingĩ matirĩ na thiĩte Na matirĩ na irio na maaĩ Cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe Tũrĩtungatagĩra Ngai Ona ithuothe mwarega Ngai Thakame ya mũndũ wa Ngai Ĩndĩgaitĩka thĩ ta nyamũ Ona kĩimba gĩake kĩhutio Nĩ nyamũ kana mũndũ mũira Akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe Tũrĩtungatagĩra Ngai Ona ithuothe mwarega Ngai Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro Nĩcio kona itimũ mbara-inĩ Na rĩrĩa tũgakinya igũrũ Nĩ thũmbĩ na muoyo ũkaheo Akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe Tũrĩtungatagĩra Ngai Ona ithuothe mwarega Ngai Rĩrĩa tũrathiĩ rũgendo Enjei kĩrĩa gĩtharu Mũtigatũme gĩgĩcario Mũninanĩrio hamwe nakĩo Akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe Tũrĩtungatagĩra Ngai Ona ithuothe mwarega Ngai Kona kĩrĩkanĩro Nĩcio kona itimũ mbara-inĩ Na rĩrĩa tũgakinya igũrũ Nĩ thũmbĩ ya muoyo ũkaheo Akĩrũgama akĩĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe Tũrĩtungatagĩra Ngai Ona ithuothe mwarega Ngai Koinairio nĩ kĩthigari ciaro Mwĩhambe igĩrĩ Mwe mũthaba Jesũ Mũigĩrĩre ciana Mũmenyirie no rĩake Ariũkire
Yesu nandereteire mũtharaba-inĩ akiuga mũndũ ũrĩa wa Kanaria akanwo kũrĩa araiga mũraika wa Ngai ariuma igũrũ okeorereria arĩa mekũnyariirĩrwo rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani othe makaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru merire mwathĩnĩrio gũtuĩka ici kana orani kana kũiya ũtharania Jesũ ndarĩ na inyuĩ ona roa manda atuĩka mũira wanyu tigai kũinĩirio nĩ maroho moru tondũ kĩgongona nĩ Jesũ na nĩehĩtĩire mũtharaba-inĩ akiuga nĩ mũndũ ũrĩa ũkakanania akanwo kũrĩa araiga merire mwathĩnĩrio gũtuĩka ici kana orani kana kũiya ũtharania Jesũ ndarĩ na inyuĩ ona roho manda atuĩka mũira wanyu okahora nĩnderekeire matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩgakinya ngahurũke na Mwathani nĩwega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũtaha kana nyote rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngakĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩwega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũtaha kana nyote nyamũ njũru ta mĩrimũ ingĩhota kũndoria cionangia kana mwaki nĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩwega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũtaha kana nyote rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ ngomĩrĩria karathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩwega Ngai mũtongoria Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũtaha kana nyote nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega twambararie tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega tũra kũinĩra tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ thengio Baba tondũ wĩ Ngai nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ wega Baba tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega tũrakũgoca tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ thengio Baba tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega tũrakũinĩra tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa thuri nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa ndake nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ thengio Baba tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega tũrakũgoca tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega tũrakũmararia tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega tũrakũgoca tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega thengio Baba tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega thengio Baba tondũ wĩ mwega nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega thũmbĩ nĩ arĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ arĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ arĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ arĩrĩirio thũmbĩ mwĩtho arĩrĩirio igũrũ thũmbĩ nĩ arĩrĩirio thũmbĩ mwĩthoria twarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ arĩrĩirio thũmbĩ mwĩthoria twarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ arĩrĩirio thũmbĩ mwĩthoria thũmbĩ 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 nĩ arĩrĩirio thũmbĩ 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 nĩ arĩrĩirio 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 thũmbĩ
wenda muno mutungata Ngai uria wari kuo Ngai uria wari kuo Ngai uria wari kuo Ngai uria wari kuo Ngai wa Danieli Ngai uria wari kuo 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 Israeli ananga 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 Ekera lumo gyakwa Ekera yothe angĩenda kũgera Ena ningene oĩ Mũromo wakwa Tondũ nĩ yuru ĩtwara nyama Hĩndĩ ĩmwe Elisa nĩaithire ngurunga-inĩ nĩkwenderio guoya nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga kũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru imũrere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wakwa tondũ na yuru rĩtwara nyama Thank you. Wow. Rugamayo hau mutikageria guthenga. Wow, guku nĩ gwa Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ ngana andũ aingĩ ũrĩa makenete nĩ tondũ wa kuona Korino makĩina na ndarama angĩ makaina na kareng'areng'a hatarĩ gita hatarĩ keyboard hatarĩ ndarama ĩno ĩhũragwo nĩ Sami aya marahũra ihembe marahũra njũa cia nyama iria cia ng'ombe nĩ kũhũra na wakiona kana keha karamĩcuria kĩande na wakiona mũirĩtu wĩ haha kana mwarĩ wa ithe witũ arekĩra karing'aring'a haha ũguo kĩande agakahũra wega kanitha wĩtagwo wa Israeli na wĩtagwo Israeli gũbanga wĩra na ngona mũini wĩtagwo Shiloan nĩakenio mũno nĩ kahĩ gaka kana kamwana gaka na kamwana gaka nĩ gakenia andũ aingĩ mũno mena gaka kangĩ arĩa me mũciĩ mahũre irohĩ wega arĩa me mũciĩ mahũre irohĩ wega arĩa me kũrĩa social media hũre ciana ici irohĩ wega mahũrĩre irohĩ wega ciana ici nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno na nĩ tondũ wa Shiloani ũrĩa ona kana gaka kerutĩra kũina wega na gũthũngũtha wega mũndũ gwĩtwo Peter wa Gatanga Oh yes Jesus wĩkũ kwa Ngai kwendaga agakorwo haha ugama mwena ndiyo kama microphone nĩ gũkinya aya kũrũgama mwena ũyũ mũndũ gwĩtwo Shiloani nĩ ũcia nĩ ũmũĩ Shiloani nĩ mũbangi wa wĩra ona mũbangi wa wĩra anjĩra atĩra nĩ wega ũthome message ĩno ndũgagĩcirie nĩ kuongerera kana kũruta nĩguo haya aiga atĩa nataka kununulia hako katoto kadogo soda ya 1000 kama nifurahisha asante ũcio nĩ mũini wĩtagwo Shiloani nĩagũrĩra kamwana gaka soda ya ciringi 1000 na tondũ nĩ erĩrĩ matikũgana mũndũ matano hau yo tigũbanga wĩra ũguo nĩ ũndũ wa kũina wega nĩ mwaheo mũndũ matano maigana nĩ kũnyita ngibia maigana aya kĩgeithia andũ on behalf ya andũ aya othe we nĩwe ngũhe Mwathani agoco rĩngĩ ugai ameni aya hamarĩtwa njĩtagwo Richard Mwangi ndĩ mũhonoku ndigwĩte gũtithie kana gũcoka na thutha ndĩraigua gũthiĩ na mbere na ndĩrenda kũmwĩra twĩna page ya kanitha Facebook ũrĩ mũndũ ũgũbanga wĩra ĩtagwo United thikĩrĩriai ĩtagwo United Assemblies of Israel Church on TikTok no tuone kũu United Assemblies of Israel Church ũngĩenda gũka kanitha itũ ũgũthiĩ ũgũka na
uguka hau satellite urie ni hau le peak urie hau ni ukwirirwo kwa kurino ndi ha alafu oka tugukukaribisha wega Ngai amurathime na mweke wega. Martin, asante kutuleta hapa, si kawaida kukua hapa. Amen. Usiakirite andu aingi. Kuna miaka igana? Mimi niko na miaka 11 na Mungu awabariki. Unasoma shule gani? Milimani School. Uko class 6. Yeah. Congratulations. Wonderful. Mwiwe mwana kire kwaria wega na kwiranira kanitha wega. Uyu akirwe bishop wa rucio. Niguo. Uyu akirwe pastor wa rucio. Uyu ni reverend wa rucio. Na mucoke muge he mundu konete andikite hau ati mwanake ucio angiri toro. We wi toro koma. Ekio aruta ira wa Ngai. Hau page ni ukagwa mundu agwa kana kugabati ukorwo mege toro. Andagiconoka biu mwana to yangiatwira atia. Horei mwanake uruhiri wega. Asante sana. He, ono ni atugeithie. Hata salimiana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amina. Kwa majina naitwa Jonathan Kamuyo. Na nimeokoka. Ndasalimia mam. Na papa. Papa anaitwa? Papa anaitwa? John Murigi. John Murigi. Na mamu anaitwa? Joyce Wairimu. Haya, unasoma shule gani? Greenlight. Greenlight. Standard 3. Salimia watoto wa shule yenu wanakuona. Nitasalimia Vincent, Paul na Francis. Hao ni rafiki wako? Wonderful. Thank you. Makofi kwao jameni. Shiro ndaraigwa gutigithiria. Shiro ni athondeka wira biu. Ningi aruga ate mwana witho. Aiga tondu ekuheanite o ngiri. Yes. O muru ni ngiri. Ni Ngai mwega. Nona Ngai ni okire. Ngai ni okire. Riu anake areme mundu ngiri. Ni maringo kindu. Ndira isi. Ni akirigu. We Shiro tomati kwandika. Shiro menyerere gubanga wira. Haya, banga wira Shiro. Asante sana. Thank you very much. Ni kwenda tugie na ndungata imwe itungataga thiini wa kigongona giki. Ndungata nyendete muno ya microphone iyo. Na Ngai arokurathima my brother. Amen. Ni wira mwega murutaga. Asante. Heri buruga ruta ya andu othe na murute ciana cianyu ciothe ona ria magoka othe merwo ati Jehova wiru na kigongona athuri othe na atumia na nake na iritu Ngai ndenda itheru na kigongona. Daina rwimbo ni tondu kuonera murutite ciana cianyu wega. Asante. Murutite anake anyu wega. Thank you. Airitu ndiramona hana muhiriga wa Sara othe haha. Maraina wega na kwirutira kunene. Niguo. Na matireno na ndirona muiritu anyitite ndarama akimuhura. He mutumia ndona anyitite ndarama njega muno mutumia haha. Aramihura nona ni muthaka. Yes. Na tatira mihura ni uria tie mucongi. Ta kamera tonania. Ithu tutire nyenje ya korino. Rero mwana ithu ria muthaka ucio. Na ni mutumia. Na nuona uria aragutha ndarama. Na ndirona na hairitu magiro nyita ndarama hura iga ni kwenda kugia giko haha igelo. Ona ni njui kumihura ta mekio goma. Thank you, asante. Riu Ngai amurathime. Amen. Na mwike maundu mega. Asante. Ni njui ndugiaga kiugo kimwe kana igiri. Na ni njui twina andu ngima twirororeire muno. Yes. Mundu gwitwo mathawa mao ni amwirororeire. Nyina wa iritu aya uramona twina nao metaga Olois Mwangi, the Mwangis. Yes. Mamu one aturoiga ni akenio muno ni kanitha uyu. Na ni mukurino. Niguo. Mundu gwitwo Perezu ni mukenu muno. Yes. Mundu gwitwo Prophetess Hana ni mukenu muno. Thank you. Nyina wa Ndungu ni mukenu muno. Ona Dr. Bishop JJ ni akena muno muno. Asante sana. Na ni endete kanitha uyu wa Kurino. Ona muthuri murata wako na muthuri wa murata wako muno kure Kiambu etagwo Bishop Michael Wanderi. Ni ngumuonete agicelebrate kanitha uyu. Asante. Ona Bishop Jane King'ori. Yes. Mutumia turehaga akahunjia wega muno. Ni akena muno ni uria murahunjia ni uria muraina wega. Asante. Riu ri ndagika igiri kana ithatu kana hinya ni wega ndakunengera kamweke kau. Asante. Thank you muno Martin. Yes. Ni tondu wa gututikire gukorwo ho ihinda riri. Mbere ni twacokeria Ngai ngatho. Amina. Tondu to mutugo gukorwo ho na kuhotithio na kugoca Ngai. Kuinira Ngai ni kwirutira na ni igongona riega na itheru riria rikenagia Ngai. Gutire muthenya ugatora Ngai hoteli umugurire gacai na gutire muthenya umugacemania nakio mugure gacoda no hindi rio kumugoca na nyimbo na thaburi ni akenaga ekigogoni gake kia matu-ini. Na hindi ria rwimbo rukuinwo maundu maingi mega ni monekaga tondu taru kigoco giki
giturehete hani gatucokereria haha na ni ndamenya ndi turerorerwo ni aria mendete uhoro uyu mwega ona gutuika gutikindu gitari challenge tondu na Jesu we mwene agire na andu akumwamba ni tondu kuri andu mamuthuire ona hindi ahonetie gitumumuri undu ucio nduoneke ati bacio matia wonire hindi ahonetie kionjo undu ucio matia wonire no hindi iria matuire kumwamba mamwambira oguo ona ithue tutigigĩtigĩraga kwambo tondu he uria tutukitie nake niwe mwathani no tutigukenda mutwambe tukwenda mutwende na mwikirwo ni Ngai wendo uria wama umumenyage ati hindi iria tuka kugoca tugocaga nigetha maundu mega monekane kigogona kia matu-ini matu mahinguke na nigetha wega wa Ngai wonekane guku muhuro wa riua riu tukite guku nigetha tukumenyithia ati guku turagoca hanini Martin ona gathithino gakano kanini kigoco kiria kinene tugakorwo kuria Oljororok Karau ini ndekerwo ndimenyerete kuga maritwa ma all tondu ndi mugikuyu njiaritwo na haha ugu handu hangi hetagwo kiritwa kinene tugakorwo mweri 15 yo Sunday tukorwo kuria All Karau Stadium nigetha tuthie tucokanire kuo tucokerie Ngai ngatho twi hamwe ndi tunyitanite akurindo a Kenya yothe tukenana ni tugathi gucokeria Ngai ngatho na igongona riu rikanyitwo baru ni munene munyinyi wa president deputy president Rigathi Gachagua ni agakorwo hamwe na ithwe niwe ukahumba igongona riu riri hamwe na ari angi a governor badilisha na acio angi ndituramucokeria ngatho na tukuga ni wega tondu tio hindi atuceragira na muthenya ucio twata kugia na opportunity ya kuha deputy president Kiremba koguo ndukanatire ugoka nigetha angigakiuga ni atune mutwe tukamua Kiremba nigamutinirio at least nuthu ya giki tondu njoga kinene na ni ndirakena muno Martin tondu Ngai maundu maria arekite mwaka uria urathirie ti mwareka umuthi maundu ni macenjetie ona magongona ni macenjetie nayo bareke hamuno gatagati ka rurire ruru rwitu aya ahonoki makona athuri tiega na wathuri makona ahonoki tiega riu turenda tucokererie undu ucio tunengere Ngai nigetha Ngai autuithanie augi athuri niega ona ahonoki niega nigetha twote kurutithania wira riu ningi tutige kuhana ta ngondu itari na muriithi Ngai atuhe muriithi na mutongoria uria gutongoria Mount Kenya tondu kirema giki ni kiharaganu nigetha ritwa ria Ngai ria mbarare nditurakena muno ni undu ucio na twacemania kuria tukahera undu ucio Martin na ni ndahoya muno nawe mwathani agakotithio kinye kuo no tugakena na ndungikiaga o ndungitwira onawe kana ndungi waga gutwira ri ukire Ngai nigetha nake Ngai aigue agaruranie maundu maria marekeka tukiririkanaga bũrũri wa Israeli na mbara iria ĩkũu na Palestina Ngai amirugamie nitwathie tukihoga mahoya macio tondu onacio no andu na no ake mwathani arogocwo wow asante thank you waiga witagwo ha maritwa makwa ni Juma Tinenda njuga ritwa rĩrĩa inene njĩtagwo Daudi Njenga riu ringi no ndumire kindu nigetha urimenye na ndikurigweta mitambo-ini umuthi tondu muthi ndikwikite kumenyeka ni ndamenya ni mwamenyire hindi atwari haha na Martin ekwendaga ndirigwete muno ndikugweta atagweta ri no kwi mundu ngera gwikia kindu na ha maritwa njĩtagwo David Njenga na haritwa urenda njuge rimwe haritwa ri ti maritwa ni haritwa riu thie rinyitanite haritwa njĩtagwo David Njenga wa Wanye na ritwa riu ni riega tondu nĩrĩo ngĩkũrĩte narĩo ati wandu cio sawa tondu guo gũkĩendaga ndamenya no ngenagio ni orocio muno David wacio Ngai arokũrathima amen na wathi ũkĩmageithie hallelujah tukonana kuu mũgagĩkona gĩthomo ndĩtũgakorwo kũrĩa All Karau andũ na magoka gũkuona mwĩ karibu muno kũrĩa All Karau Ngai enda nĩ ũkangora hau na twacemania ndĩtũkarĩrĩria maũndũ marĩa mothe makũhĩngaga nĩgetha matige gũkũhĩnga haya thank you ndĩrenda mũndũ witũ Peter Wagatanga nĩ aratũnengereria ithagumia nĩ akũrĩkia ũkaha Mũisiraeli Jose Mũisiraeli ni umwe wa nakũu Nyandarua no mũini witũ na no mũtangathi kũndũ gũtiganĩte ũguo geithia andũ my brother. Asante sana Martin wa Janet. Yes. Nituiguite tutiikite muno ta kanitha wa United Israel Assemblies. Amina. Kuria Kawangware Satellite. Yes. Na tugakena muno tukite haha kuga ati Israeli niriretanira githomo kinene muno kiria gigakorwo kuria All Karau Stadium na nigigagikirwo riri ni munini wa mutongoria wa bururi ni agoka
mundu gwitwo governor badilisha na muthuri murata wakwa utindaga agitwira ati ni ahikitie mukurino etagwo Kabamethu na niwe senator wa kuria ari mukurino mundu ucio wa muona ri family ici yao iciagire magiki andu aya kothe ri he mundu roigire ati twari akurino ndiukuria mehigishagira ni tukamucokia ri hindi iyo. Asante sana. Ni ritwa riakwa njitagwo Jose Muisraeli na ndi muthuri mushirika wa kanitha uyu wa Israeli na ndi muini. Asante gogo tugacokia ngatho muno mate hena mwe withe itu hanake no muini tugeithie my sister muriega nikugeithia mwiroreri witu na nitukenete mbere nigucokia ngatho Martin niki microphone inde ciothe rathiĩ kĩhiũra hiũrio tondũ nginya ũkina no kũhiũra hiũragia niki ũroria microphone gwiciria nigucamirwo na gukira nigugikorwo guku kiuge ritwa njitagwo Matha Njoroge na nikuina nyina nyimbo cia kugoca Mwathani uinaga atia Ngai nĩ kũhingũra mũrango wa mbere ũhingũke ningĩ nĩ kũhingũra mũrango wa kerĩ mũrũmu na tondũ nĩwe mbini ya maũndũ mothe ahingũre ona ũrĩa wakĩgera wega toyũngũria muonete kũ riri tũhumbĩtwo ngĩimire kũ thayũ na gĩkeno tũtingĩrĩ thogora tũrutĩirwo mũnene Mwathani arogocwo Martin urathimwo ni Ngai nigutuhe platform ino tugoka haha na uguo twiga tugacemania kuria Karaumwe Sunday na Ngai amurathime muno. On behalf ya mutumia ukuhura ndarama ri ni ukihaha ukahaha ni ukirugamirire andu acio tuigue wega. Mwathani arogocwo njitagwo Miriam Mwathani arogocwo amina Ngai nigugeithia Bishop witu ekuria mucii Bishop Petro murangeithiria muthuri ucio ugeithike muno etagwo Archbishop Petro Ngai witu akurathime muno ni uturerete na ni tukuruta wira wa Ngai amena Ngai witu amurathime uyu muthuri ucio ni nguragie niki mutai muramugeithia ni nyuma na nganja mugikia kugeithiria muthikabu niki. Asante sana riu nekene microphone na hau uguo. Wow, thank you wa Kameme TV muthiki wa ruriri andu aya kurino na mundu gwitwo ani Shirwani Ngai arokurathima riu ndatumirwo ciringi 1,000 ciringi 4,000 cia anake aya kamutangihurira rata acio ruhiru wega tondu mundu gwitwo hena murata wiho anjira reke ndimuthome haha njire tagwo Jimmy Kagoni onake atumira boys o mundu 1,000 au atoma ciringi 1,000 cigana na mundu witwo Shiro nake atoma cigana no ndi na 4,000 ire hau ti hega ndimwira moka na jeci ta ici hau wira ti mubangeku. Asante sana. Thank you muno Shiro Ngai okurathima na ugeithirie muthu ucio mwenake na acio angi muraturera nao mumere tumendete muno mundu gwitwo Tony MC wakijia leo ni kwega. Thank you very much mundu witwo Mose wa Sociani Ngai okurathima PCA inyuothe Pastor Kenyatta wakijia umuothe ni kurathimwo mundu gwitwo nyina wa ithe wa Hana kuma Ketari wakijira umuothe ni kwega muthuri tago wa Kenya mukurino mitambo-ini muno wa Kenya Ngai okurathima na gwike maundu mega wa Kenya muthuri twendete muno mukurino witu na wa Kenya ni ajira ni arikia gwikiria mundu witwo Sami wa Ndarama Kanyamu ni tondu umuthi ni tugusapotaga Sami wa Ndarama ni tondu wa murimu akoretwo naguo kimugia muturire-ini wake na riu ni miaka mingi no Ngai ni mwega ni aronire murimu ucio kuringana uria hana ni ugukinya stage 3 na murimu murona haha Sami ugu muonaga akihura Ndarama handira ri horo wa murata wakwa kana mundu tuhuraga ahuraga rwimbo haha thiini wa bandi ino yakwa ni murwaru na arwarite murimu wa goita ithiage kinyuanga mwiri kanyua mwiri ringi mundu ucio wata kuigua ni cancer yarikia kumerera riri ringi ukaigua murimu ucio no warehe kindu gitagwo danger tondu sister yake na ni pore ne kumaririkania ndeto icio na family yo kumaririkania murimu uyu ni tondu wakwa gutangikirwo na ihenya ni wamweheririe kana ni wamuragire no Sami turahoya Ngai aheo besha athie akarutwo ngoite yo nigetha tuhuragire Ndarama wega nigetha arutithagie kiheo giake wega tutingitigira Sami kumunengera ihwa riake hindi ria tari raici tumunengera ihwa riake raici tumutuge tumure Sami thio hone thio to thibitari utuke wa kuhona tuhure Ndarama haha
utige ukoe murwaru ukirwa Sami uthio wake no wicirie ni muthuru wa miaka 50 no wicirie muthuru wa miaka 50 no ni murimu ucio urathi umunyuite maitho make marathi mahorokeire ugakona mama ange ni kumira maraimira ugakora ritho riake rirathi rinehete ringi rigacoka na thiini uguo mangi uguo ugakora mwiri wake ndurathi uria kwagereire uguo tumuteithiei na ningwihoya my producer director aria me haria iguru mekire video ya mundu gitwo Sami ehoe na yokore na ciki cia kuithano 10 umuikirie tukirikia uguo mundu gitwo Peter Wagatanga ena ithagumia ria kurikia tabarira eno ya muthenya wa umuthi Kameme TV muthigi wa ruriri ni njitagwo Martin wa Janet Uri mwega mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV ni njitagwo Sami wa Ndarama tukurehagira kigoco live kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia utuku na thina uria watuma njuke haha ni thina wa murimu wa thyroid kana goita uria uthinitie gwa kahinda kanene uria urenda gutangikirwo na ihenya muno otoria kwahoteka nigetha ndukae kumachua tuike cancer tondu ungiikara gukira uguo wikarite ugukura utuike cancer riu ni ngubatara ka ndirakwihoya undeithie na kiria winakio nigetha hote guthie thibitari namba yakwa ya thimu ni 0728 333 240 0728 333 240 ungeikia kiria gothe winakio wa ciringi igiri wa 5 wa 10 nukundeithiriria nigetha hote guthie thibitari Ngai witu akurathime producer na gwitikira turathime Sami na kumunyitirira ona inyu mwi hau munyitirire oguo murona ithu tukimunyitirira gwa Kameme TV ona inyu igei na wendo ucio wa kumunyitirira na rucio ni okagucokia ngatho tondu wa wega uria mumwikite ria twamukira ithagumia na ithari ria kurikiriria tabarira ino na brother uria gutuhe ithagumia ni my brother murata wakwa na no umwe wa kanitha ino na ne gututongoreria kigoco tukaigua wega no ni eguturikireria na ithagumia mundu gwitwo Peter Wagatanga niyo haha ndungata karibu sana asante Muisiraeli ni gupanga wira no nginya fange wira na kwa Ngai tisera na kwa Ngai tisera ini akiriku ithe wa Methusera wenyewe na gutiri ungi munabii wa Ngai na gutiri kwari ungi laini ni Jehova horika ugo no kuga maundu mothe ni matheru akirigwo Martin andu ni magwetereire niguo ndirekirite poster Ngai gani uguturikiri na ithagumia niguo na ni njui na ithagumia ndeka nini nigetha tuhoe tuko tukiumagara ni horo wa Martin na ni ndagiukana twagucokeria ngatho muno ona na undu wa gutuonera ningi kanya kangi tuke haha nigetha tugayane na andu aya ciugo cia Ngai ona tugoce Ngai tukigongona-ini giki Ngai akuheire tondu giki ni kigongona mukaga guthathairia Ngai kuo na mukaga kugocera Ngai guku undu uria ngwenda gukumiriria naguo na nyumiririe bandi yaku ni ati ona korwo maundu mothe marema gutiri undu no mwori warema Ngai Sami na family yao meyumiririe tondu Ngai we mwene ni oi haria angihutia maundu macio mothe magire na twamwendithĩria kuhona na Ngai atume indo iria ciothe irabatarikana cioneke na ritwa ria Mwathani rirogocwo amina ndagiuka Martin nigetha tugayane kiugo kia Ngai toria Ngai egututeithia umuthi na ukimenyaga ati muthenya wa Sunday tugakorwo Karau na Karau ni turutite transport ya andu othe mundu ungikorwo guku Nairobi na icigirira ciakuo ona Murang'a na no ende gukinya Karau no anginyire na namba 0720 830 688 ungikorwo ni ukwenda guthie Karau kunyitanira hamwe na ithuĩ tukihumba Methukireba Deputy President namba yako ya thimu ni 0720 830 688 na ningwenda tugayane kiugo kia Ngai Martin na ndagika nini muno tondu kiugo kia Ngai ni muoyo kirehaga na kiugo kia Ngai gitumaga kundu gutari undu gutwike na kiugo kia Ngai gitumaga mundu tari undu ahane tondu kiugo kia Ngai kirehaga muoyo kiugo kia Ngai gitumaga mundu thiite kuhorerekera arugame ringi na kiugo kia Ngai ukaga gucenjia muonere wa maitho ma mwiri andu makambia kuona na maitho ma roho na Martin ukauga amen amina na ritwa ria Mwathani rirogocwo wera tugayane kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Johana 5 tukwambiriria ro hau imwe tuguthio ro uguo tondu ni kiugo kioikaine muno na kiugo kihunjitio ni andu aingi na kiugo kia Ngai kiandikite atiriri hau kahari ka mbere thutha wa maundu macio gukigia na giathi kia Ayahudi nake Jesu akiambata Jerusalemu na rini kou Jerusalemu hakuhi na kihingo kia ng'ondu kwina iria rietagwo na Kihibirania atiri Bethisaida na riakiriirwo ithaku ithano na kuu ithaku-ini icio ni gwakomaga andu gikundi kinene
aria arwaru atumumu na ithua na aria monjete metereire riria mai mari theruka ritwa ria mwathani rirogocwo nigukorwo gwakinya hingo na kwi muraika waikurukaga agatonya na agatonya iria-ini riu thiini akoinjuga mai na hingo iyo mundu o uria wambaga gutoboka kou mai marikia kunjugika ni ahonaga murimu uria ari naguo na hari mundu watuire na murimu miaka 38 Jesu amuona hau akomie na amenya ati riu ni aninite ihinda inene arwarite uguo akimuria atiri ni ukwenda kuhonio nake mundu ucio murwaru akimucokeria atiri muthuri uyu ni ndire na mundu wa kundonyia iria thiini riria mai mekunjugika ngithie ho o mundu ungi agaikuruka mbere yakwa nake Jesu akimwira atiri ukira woe kibari giaku witware ritwa ria mwathani rirogocwo hindi iria riothe ngoragwo ngiaria kiugo kia Ngai Martin ni nyendaga kuruta andu kana kumataurira tondu mundu angiaga kugia na roho wa Ngai uria twaheirwo nigetha tutarage na tunagiririe maundu Biblia ino no ituike tari ngano igithomwo na niho hakinyaga ati mundu hindi iria kuigwa ni kwagwetwo uhoro wa iria o mundu eciragia kwao korwo ikarionete kana iria riria riahingiriirio handu no mundu wina roho mutheru wa Ngai uria tauragira andu maundu uria wonagiriria andu njira ni andanduraga maundu macio ona akorwo no iria rikugwetwo rigakorwo ati rigwatetwo na njira ingi Martin kuri maundu maingi muno mahanikite na ni urona ati mundu uyu aikarite ihinda ria miaka 38 ni mwene ndi haha ndikitie miaka 38 kuonania ati mundu ucio ambiriirie guthinio guthamakirwo ni uthamaki wa thina ambiriirie guthamakirwo niguo ona itari muciare agathamakirwo ni uthamaki wa thina ngaciarwo ngagimara agathamakirwo ni uthamaki wa thina ngagia Methusela na riu Methusela ni ambitie kuhana te kurathira andu mundu ucio ari na thina muingi muno no ngwenda tuke karaini gaka ati ona gwatuika ati ni kwari na njira iria yahuthikaga nigetha mundu ahone ati no nginya muraika angiokire aingire thiini wa iria aunjuge mai magie no hoti na kuge na kihatikano kinene mundu aingire thiini na ni mundu umwe ahone ritwa ria mwathani rirogocwo ona gwatuika ni kwari na maundu macio na nimo maundu maria makoragwo mari mitaratara ya mundu agikinyanira na nimo makoragwo mari maundu ma mitaratara na njira iria igeragwo ni andu no ni atiriri muthenya uyu gutiari na mutaratara ucio tondu Jesu uria mwene uhonio Jesu uria twarathiirwo horo wake ati niagoka akuite horo wa utwaniricire na kihoto na niagoka kunyamarura andu othe aria manyamaritwo nginya ni mirimu na maundu maria mangi Jesu ucio niwe wacerete na ngwenda gukuhe kana ngwenda kuhe andu aka ideology kanini umuthi uyu tutingi twinde tukiaria horo wa iria tondu kuria guothe andu magia mathina ma mirimu ma ndwari ma mecii kundu kuria mathiaga andu mathiaga kanitha orona umuthi no kuria andu mathiaga kanitha tondu ringi muhunjia ahunjia no nginya murirwo ukai ni ngumuhe mutu wa kabagara na andu makaingiha muno thiini wa nyumba icio cia Ngai karia-ini kau ka Bethisaida uguo no guo gwatari tondu andu ni maturite mathiite hau o mundu akuite thina wake agathie nigetha hihi muraika ahota guka o hindi ria mundu ucio atagwatetwo ni toro ahutie mai aingire thiini thina wa miaka maingi muthire ritwa ria mwathani rirogocwo no ni kuri thina kwina mundu utoi kwina thina kwi mundu utaramenya utakaukagwo migambo kana utakumenya mugeni uria kumucerera mati ni mundu ucio waikarite miaka 38 tiga notha cia Ngai mundu uria wamukorete agikorwo ati ni ari natha na ni ari na watho uria uramwana ati mundu ucio no nginya aume kibari-ini kiu etware ni kwari na thina muingi muno Martin tondu mundu ucio orio ni urenda kuhona ambiriirie kuga atiriri ni tondu kuona mundu uyu ona ndaracokia kwambiriria kuga ati mathina make riu tondu kuona tuire haha na nie nduire haha miaka mingi nginya andu tu ni manogirio ni nie ona ni ndio na mundu akunjariria gutire monaga ni ndanungire ni ndamenirwo andu acio mokaga makandiga haha no ririo kana ni ekwenda kuhona no ririo kana ni arenda kuhona Martin gukire na andu maturaga nyumba-ini cia Ngai Martin we ona guteta na maingira nyumba-ini cia Ngai mundu aroraga uguo kona ng'ania niwe wahingire mundu araingira nyumba ya Ngai atitikite mirigo angiona mambataga kirima makambata kirima mathie kuhoya no tondu na marathie kuhoya ni araumirwo cuka wa itura ni mundu atitikite mirigo Martin kwi andu maturaga matitikite mirigo mingi Martin kwina mundu utahotaga kuhoya ni tondu uria kunaga Martin ukiina haha akarigwo nguthie kuhoya njire Ngai atiranya ndaga ndu ta Martin na ndirenda Martin
Ithehere hau. Ndirenda Martin ehere hau. No ne arathi kuhoya. Njuke na bandi yakwa. Niĩ nyine. Nigetha na ninyonekane ndi undu njui. Martin andu acio kindu kiria makoragwo matigeirio. Gutire kindu andu acio makoragwo matigeirio tiga murimu na ng'ano cia kanua. Nio maturaga maugaga ati nie ndekaga, nie ndaugaga, nie tiga ni ng'ania, nie tiga ni andu aitu, nie tiga ni muhunjia witu, nie tiga ni muthuri wakwa, tiga ni mundu ucio wahirire ihu, tiga ni muiritu ucio wanjikire ona, tiga ni mutumia ucio worire na indo cia nyumba. He handu ingire. Ndirenda gukwira umuthi Jesu ni eceragira mundu na acera endaga mundu utari na ng'ano. Jesu endaga gucokerio kiuria akurie kana urenda kuhona kana Batimayo wa Timayo nirire na kanua gake gakigucia attention ya Jesu akimwira Jesu muru wa Daudi tigwira tha uhonie korwo mundu ucio waturite karia-ini kau ni ereti ng'ano ngahonete gwikiroko. Martin kuri andu mathina mao mangiathirite tene no maturaga matitikite mirigo maturaga mathiaga magongona-ini na mirigo akiona ni maumire utungati-ini wa Ngai angĩ mambire kũrũmbũiya Ngai ng'eni tondũ nĩ magĩire na ng'ano na Jesu nĩ amaceragira o hĩndĩ. Tuteithie Jehova. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Matũraga na ng'ano na Jesu nĩ amaceragira o hĩndĩ. Matũraga na kanjũ ta ici na Jesu nĩ amaceragira o hĩndĩ. Akamũria mũrenda atĩa? Ũkwenda gwĩkĩra ũte tondũ nĩ mũino ũũ. No ng'ano. Mũkũri nĩ ũramwona harĩa ũrahunjia. Nĩwe wahirire ihu. We Jesu oka atũraga ng'ano-inĩ. Mũndũ ũcio atũraga ng'ano-inĩ. Okay, Martin nĩ wahirirwo ihu na ũkĩgĩa ciana ithatũ. Nĩ sawa. Ikue rĩu. Ciana icio ciũragwo. Itigũkua. Jesu ndarenda ng'ano ta icio. Ng'ano icio ndakona cio. Atĩrĩrĩ Martin. Ng'ano atĩ kawakĩrathimire ng'ani na nĩ ũrĩa kĩhana. Twĩke atĩa rĩu? Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Jesu nĩ okire harĩa. Jesu ndarenda ng'ano. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Jesu okire akuĩte icoki. Na rĩake nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku na Jesu okire akuĩte ũhoro mwega we onyararĩtwo na we omenetwo akwĩraga ũkamwona wakwa nyendete we ũtũraga na macira ũkamwona wakwa nyendete mũthuri ũcio wakũhire ihu ndeoragwo tondũ akũhire ihu aumĩte kwamũka na no nginya angĩagĩcokire kwamũka tondũ nĩgetha ciana ciake itigagĩtuĩke cia ngoria akĩrĩguo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. No nginya angĩacokire kwĩ mũtumia wake no nawe no kũithĩria waithagĩria tiga gũtũra hau na ng'ano icio kĩera gĩthima-inĩ no menye Jesu era mũndũ ũcio atĩ nĩ ekũhonio amwĩrire na woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware ona ndaririe ũndũ ũngĩ oya maũndũ macio magũthĩnagia ũguo oire o mathĩna marĩa akomeire thiĩ na ciana icio ciaku ngamũteithie nacio o mũkondoro ũrĩa akomeire ona ũguo ũtathomire ũka kwĩ Jesu na ndũkarege na Jesu nĩ egũgũteithia. Mathĩna mau wĩnamo. He mũtungatĩri wĩtagwo Cagawiria njĩraga atĩrĩrĩ Jesu atwendete oro ũguo na wathe maitũ. Tondũ rĩu rĩ Jesu nĩ ekũina mawathe maku Martin. Mothe akĩmaigagĩra ng'ong'o. Mawathe maku nĩ amaigĩrĩire ng'ong'o. Na Jesu nĩ amakuire tondũ tũrathomire ibuku tũraigua atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe watho wa Musa ũtangĩahotire kũhingia nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Ngai we nĩ amahingirie na ũndũ wa gũtũrehera Jesu mũrũwe akĩmũruta igongona. Tũgĩkĩhingũrĩrwo tũgĩtuĩka ciana cia gũthamaki nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mĩrigo mĩritũ. Atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũrĩte kĩbarĩ-inĩ, atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũrĩte na ng'ano. Jesu nĩ aragũcerera na arakũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ rĩu nĩ mĩaka 38 rĩ nĩ ũkwenda kũhonio. Martin nĩ ũĩ kũrĩ andũ matũraga macira-inĩ ma magoti o nĩgetha magaĩrwo indo tondũ nĩ ahirirwo ihu ekairĩtu kanini na mũthuri ũcio nĩ arakuire rĩu hakuhĩ gũthikwo na mũndũ ũcio nĩ ahikire atũraga na bairũ. Ena ciana ciĩna nderu. Kũrĩria microphone kũigua. Ena ciana ciĩna nderu Martin. Atũraga na bairũ harĩa igoti-inĩ. Atũraga thiaga ũũ ta Farisai na Sadukai. Na kamondo kauga kaihũire ngathĩti. Nĩ icio mũtikarĩa mũrĩ aika. Kaba itũre ciĩkĩrĩtwo cushion igoti-inĩ mũtikarĩa. No ngoriwa atĩrĩrĩ no ngoriwa mũngai ũyũ rĩ ti wa Njoroge. Atũraga hau. Jina la Bwana liinuliwe. No mũthĩ Jesu atoka kũhunjia rori atĩrĩrĩ nĩguo na nĩ mũtengeranĩtie magoti-inĩ na nĩ mwĩkĩte maũndũ mau ona ciana ciaku tondũ wa gũcikĩrĩria maũndũ mau nĩ ciarumire mamawe nĩ ciagire na kĩrumi kĩa Ngai. Jesu nĩ ũrahunjio nĩ kanitha wa Isiraeli ũmũthĩ arori atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio. Kiuga nĩ kĩu. Nĩ ũkwenda kũhonio. Nĩguo mũthuri ũcio nĩ athire na nĩ ahikanirie na atĩrĩrĩ na githĩ tũgũgĩthamba na ũcoke kĩwanja. Ũrori atĩrĩrĩ nĩ Mwathani nĩ ũkwenda kũhonio. Nĩguo mũtumia ũcio nĩ athire na agĩthiĩ na indo ciothe na agĩgũtahithia. Nĩ kwahanirie ũguo. Ũgĩtũra hau. Ũrori atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio.
Ithu tutirorete guthii karau. No riu orio ciurio ni atigire. Mundu ucio ni athire. Ona ndimwonaga kuna. Na gutiri mundu tahenagio akihinga kana akihirwo ihu. We utura ngano. Ngano. Certificate ile Martin heagwo mundu akihirwo ihu ri. Ikoragwo imaheni. Gutiri kindu kingi Martin. Gutiri ma ikoragwo irongoreirio. Mukoragwo mutongoretio ni maheni muri othe. No urorio tirene ni Jesu. Ni urenda. Ni ukwenda kuhonio. No rio hau. Ngai na Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ mũndũ no ahĩtie njĩra nage kũmĩcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kiugo tũkĩrĩkia nĩ ũkwenda kũhonio. Nĩ ũrenda kũhonio. Nĩ ũrenda kuhonerio family yaku nigetha rĩu mũhote kwĩiga wega. Nĩ ũrenda kuhonerio maũndũ maku. Nĩ ũkwenda kuhonerio wĩra ũcio wathirĩirwo nĩ mũndũ na ũgĩbutwo. Nĩ ũrenda kuhonerio maũndũ macio maratathi maku mathire makĩigwo kando nigetha mũndũ ngĩmekĩrwo. Nĩ ũrenda kuhonio hau rĩtwa rĩaku rĩeheririo rĩgĩkĩrwo rĩa mũndũ ũngĩ. Jesu nĩguo aroria na akorwo nĩ ũkwenda kuhonio arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ oya kĩbarĩ wĩtware utore na wĩira ũyũ Martin atĩ nĩ ndamenirwo nĩ andũ andũ acio nĩ manjũkĩrĩire no Ngai nĩ okire andũ acio nĩ makire ũrĩa mekire no Ngai nĩ ekire nĩ ndatigirwo na ngĩtigwo na ciana ithatũ no Ngai nĩ okire nĩ mwamenire na mũkĩendia mũgũnda witũ baba kua no Ngai nĩ okire nĩ mwaingatire mami baba kua no Ngai nĩ okire nĩ mwatũmire ciana citũ ciage gũthoma no Ngai nĩ okire thiĩ mũmere Ngai nĩ okire. Amina. Amen. Thiĩ mũkiugaga Ngai nĩ akire atĩa? Ngai nĩ okire. Asante sana. Etagwo Peter wa Gatanga. Ũyũ no ndĩmwĩtire mũnjiristi. Akĩrĩ guo. Mũnjiristi. Munabii wa Ngai. Munabii wa Ngai. Mtume wa Mungu. Hakuna shida. Tumefurahi. Yote yawezekana. Na ndĩrakwĩra generation ile roka ndukũ ici. Mũkĩre nĩ ũcio. Na tũragoca Ngai. Ngai mwega. Na Ngai amarathime. Amen. Asante sana. Thank you. Nyita microphone yo ndungata ya Ngai rĩrĩa tũrĩkiri na ihoya. Oh yes. Nĩ tondũ kiugo nĩ kĩu na tondũ nĩ kwambĩrĩirie hera rĩu. Nĩ ũkwenda kũhorio. No hena brother yetagwo designer. Ukaha my brother. Ũyũ nĩ mũ TikTok. Tiagwĩra hau. Gerogwo ũke haha. Cameraman no nyende brother atũgeithie. Rekei njambata ici cia kanitha itũ tugaciheaga kamweke thiĩ harĩa. No ũthiĩ harĩa. Ke gwĩtĩkĩria sawa. Ke mũthĩ reke tũrute kiugo tũraruta. Nigetha cameraman athondeke hayo. Atuire rĩtwa rĩake nigetha nake mũthikabu kana mũtungatĩri ũrĩa tuma nake kwambĩrĩirie kiugo kĩa Ngai arĩkie. Oya microphone yo brother coka ũguo. Ĩni tũkuone wega. Andũ makwendete na tondũ social media na TV guothe marĩ o TV-inĩ rĩ ndũkĩgeithania ũgĩtwĩre wĩtaga o social media wĩtaga atĩ na nĩkĩ wĩkaga. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Amina. Kwĩ marĩtwa njĩtagwo Mushkina na ndĩ mũhonoku. Ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka ndaheo. Ndikwaria maũndũ maingĩ mũno njĩkaga skating kana fashion ũguo mona njĩkĩrĩte ũguo nĩguo tũrutaga wĩra ũcio na skating na salsa dance na Mwathani amũrathime. Na mũndũ ũyũ wĩ haha nĩ my dad. Na nĩ mwahanana roho nĩ aingĩrana hau. Haya fashion salsa dance hiyo ni kuga atia nigetha mundu heho cocu anyite niki kana mami kana salsa dance ni Latin dance ya kuinania wina uhiki waku graduation kana corporate office uguo niguo tukaga tuka represent tugakenia andu entertainment. Mundu ngenda designer thaka kuoga thaka uguo ni umu designer gakaigwa wega. Ni mundu urenda thuti cia rume cia iretu niguo turutaga riu. Mundu agikunyita atia? Facebook jitagwo Mushkina kana Mushkina fashion. Ugi Google Mushkina fashion ni ukunyona. Kuria IG ni Mushkina_. Kuria TikTok ni Mushkina. Asante. Nashukuru sana. Tumefurahi. Asante. Thank you mutumishi. Ketuhoe nigetha tukorwo tukihana uguo twacokia ngatho ni uko mwana ithu na gutuikaria ani utuhire kiugo kia bata. Asante sana. Asante. Thank you muno. Amen. Keituhoe. Amina. Mwathani Ngai mwene hinya wothe nitwenyihia muno twi mbere yaku tukuyu wa umuthi twi mitambo-ini ino ya Kameme Mwathani nitukenete muno ni tondu waku mwene tukire gikaro giki Ngai wa muoyo nitugite no horo wa kugoca ritwa riaku na nyimbo na ningi tugite no kuigua kiugo giaku Mwathani
na no twaritie ikiro itiganite muthamaki wa Isiraeli. Maundu macio mothe utangiuma hamwe na ithuĩ matingĩhotetekire muthamaki wa muoyo, no nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ mamagegania nĩkĩo tũragũcokeria ngatho, twĩkwĩraga nĩ thĩngĩ, twĩkwĩraga nĩ wega. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ na no kũrĩ na gĩthomo gĩthagathagĩtwo kũrĩa Karaũ kiumia gĩkĩ kĩa mweri 15 Jehova. Tũrahoya rũgendo rũu Ngai wa Isiraeli nĩgetha andũ othe o kũrĩa mũndũ akoima Mwathani korĩnya ciumaga huho muthamaki wa muoyo, tũragwĩta nĩgetha ũkagitĩra andũ aku Ngai wa Isiraeli. Ngari iria tũgathiĩ nacio ũcithagathage no ciharĩrĩrie, matereva marĩa mothe makorwo magĩtwarithia ngari icio ona ũmathagathage no maharĩrĩrie, nĩgetha ũhoro-inĩ wa kumagara na kũhũndũka hinya no ũhoti wa kuga ũkagĩa hamwe na ithuĩ no kana tũtongoria muthamaki wa muoyo. Na twakinya mũico wa kĩgoco ona ũtungata tuma naguo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tũrahoera Kameme nĩgetha merathime, arũgamĩrĩri ayo othe maririkane no marathime, aruti othe a wĩra maririkane no marathime, ona Martin agĩtongoria kĩgoco gĩkĩ Jehova Ngai mena timu yake muthamaki witũ ũtũrĩa marathimĩte no mekĩte maũndũ mega, nĩ tondũ Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ makinyagĩra andũ aingĩ Ngai wa Isiraeli na aingĩ makaigua kiugo gĩaku Ngai wa muoyo kũringana na andũ arĩa moka kũhunjia haha Mwathani. Na tondũ twakinya mũico wa ũtungata tuma naguo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tũrahoya tũkiumagara tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ cikaro-inĩ, tũtongorio nĩwe na tũmenyererwo nĩwe na tũrithio nĩwe muthamaki witũ. Maũndũ mothe we nĩwe twerekeria harĩ we Ngai wa Isiraeli nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa gũtũririkana na gũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega mũndũ rita rĩake. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku we Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesu ariwe Mwathani witũ. Amina. Amen. Thank you nĩ twarĩkia na fito ũyũ gũtũhunjagĩrio gũtũheaga ithagumia mweri nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ nona wĩtanĩire gĩthomo nginya wariganĩrwo nĩ we wĩriganĩria no ndwĩendete nĩ kuga ndwĩendete wĩ mũndũ ũtendete mere wĩna kaũndũ Sunday ĩno ĩngĩ ĩroka. Thank you Martin, nikio ngwendete nĩ ũndirikanagia maũndũ. Ndĩna igongona rĩa kũlaunch nyĩmbo ciakwa na kũlaunch kambuni yakwa ĩtagwo Cash Cent Capital Investment. Tugakorwo harĩa Blue Springs Sunday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 22 na Mwathani amũrathime. Na nginya MP witũ MP Kĩaraho wa kũrĩa Olkarau nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ ona nawe ũtũhostete kũrĩa Olkarau Sunday. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720830688 0720830688. Ngai amũrathime Martin. Amen. Wow, tũgũkinyia tabarĩra hau. My producer gwĩtwo Jose, asante sana. My cameraman, ariothe mwatũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Directors, gayo mwĩke maũndũ mega. Ona Maureen nĩ ndamuona haha, oka hutia kamera, acoka kũrĩa igũrũ. Wĩna wanyu nĩ mwega, Ngai tũramũtheremia na mwĩke maũndũ mega na mũkinyie o mũndũ harĩa riragĩria. Rĩu tũkũrĩkia ona video ĩrĩa ya Sami ya atĩ oko wĩna ciringi 1, ciringi 5, ciringi 1000, ciringi 2000 ũmũikĩrie kanyamũ nĩgetha Sami athiĩ thibitarĩ agathondekwo nĩgetha tũhũragĩre ndarama haha tũkaigua wega. Nĩ wega kũrathimaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo, nĩ wega kũhea mũndũ kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo. Ti wega kũhea mũndũ kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa ataugaga na ndamia hũra ndarama wega rĩrĩa ũkaigua haha ngatũgĩtangathanga maũndũ mathire maikũrũki nĩguo naguo mwanake ũcio arahũra ndarama wega anga nĩ niĩ ngwĩka atĩa. Mũndũ ena ciana cia mahatha 2, ena ciana 4 na rĩu mũrimũ mũgemeirie ũguo rĩ na nĩ mũkĩũĩ arĩaga ndarama ĩyo rĩ ũgũthiĩ atĩa. No wega ĩtanakinya stage 3 atuĩke wa gũkoma gĩtanda, stage 4 twambĩrĩrie maũndũ mangĩ matarĩ mega. Thaa ici ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũnengere kanyamũ athiĩ arute ngoita ĩyo ahone agene na acokie ngatho. My producer ikĩra video tũrĩkene. Rĩu tuonane mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 kinya thaa 9 tũgakorwo oro haha. Aikari a Kiambu tũgakorwo na kĩgoco mashinani, tũgacemania harĩa Kirigiti, mũgoka na Twaraba, Ngegũ, Kiambu, Nduberi, mũgoka twambararie Ngai kwambĩrĩria 11 kinya cihande thaa 2 tũgakorwo na kĩgoco kĩnene kĩa Martin wa Janet mashinani. Shalom, shalom, shalom. Niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama, tũkũrehagĩra kĩgoco live kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia ũtukũ. Na thĩna ũrĩa watũma njũke haha nĩ thĩna wa mũrimũ wa thyroid kana goita ũrĩa ũthĩnĩtie gwa kahinda kanene, ũrĩa ũrenda gũtangĩkĩrwo na ihenya mũno o ta ũrĩa kwahoteka nĩgetha ndũkae kũmachua ũtuĩke cancer, tondũ ũngĩikara gũkĩra ũguo ũikarĩte ũgũkũra ũtuĩke cancer. Rĩu nĩ ngũbatara kana ndĩrakwĩhoya ũndeithie na kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha hote gũthiĩ thibitarĩ.
Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 333 240 0728 333 240. Ũngĩikia kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo wa ciringi 2,000 wa 5 wa 10 nĩũkũndeithĩrĩria nĩgetha hote gũthiĩ thibitarĩ. Ngai witũ akũrathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Akili akili uyu ni akili ena thire Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo, nĩkĩo Kameme TV tũkũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. akili akili